finally kiuria kia mwisho wa kiama atumia maita maingĩ no moragia ati wira wake ne hea muthuri no atũraga nja hata ukimpea helicopter doggy style ciothe kifo cha mede naki no aimaga nja ya kihiko mutumia to cio ngimutara atia ucio ni roho ria twirirwo wa foundation tondu agikorwo ithe wa mwanake ucio ari murogoti ni kuri athuri matenda kuona thikati agukua roho ucio na guthie naguo koguo na ungimwinengera ta sadaka igitwarirwo bishop tamakadare nyita tamakadare nyitira guku no ari etha na ni waingi uiguaga ati umagarire ni mwanyonire TikTok ara ndaragio horo itho wa Mwangi acokire nyumba akoma na meidi gite-ini nake nyina wa Mwangi aingira na niguo heanaga kimuria Ngai itho wa Mwangi niwe we iguru ri uyu akimwira Ngai nyina wa Mwangi tiwe uyu ni ndikanywa joy ringi akorwo tiwe uyu we na we uikarire ta nyina wa Mwangi niki arume ni andu ogi mahana Ngai koguo ri ni umuthaithe no thie mahoya no thie katoroni no thie kuria kungi na Ngai ni agukuigua. He looks at the motive of our heart. Ni wega ni gutamburwo ni mwari wa maitwa ngaigua ngenete nitwerirwo tuke tucereke Valentine umuthi na twauga nitugutia maguta tondu nitwana thabari nene muno mutumia uyu ona ari ndungata ya Ngai turutanite othi na tukono tukiambarario ni Ngai na agatutwara na tugakinya riu haria turi. Ni wega Bishop ni nditigite kuga haha tiho riu twakinya ndugakorwo waiganira ni gukinya haha reke tuge ni tuguthonga tondu kuiganira to be in a comfort zone ni kindu kimwe kiuru muno ta riu mundu acagurwo ari MCA ona tiga kuona MCA ona governor tondu akiri o mundu jokie ngatho muno ria tukire muthenya umuthi guku na jokerie reverend ucio kurugamite niwe undugagira ni wega muno reverend tondu ona kuruta wira wa kurugira mundu to uyu no kawira na ndugatinde ukimaka Bishop ungiona hunite ndikuata hari mundu utanahuna tondu andu mangio ithimo nani anga no ngoro hihi anga ninde na nderia kunena nene ha kidogo gukira andu ari angi uguo ni twahuna na ni wega tumucokerie ngatho muno tugietera maundu maria maguka na maria tukuheo tondu ni njui ni tukuheo maundu ma magegania nituthikagiria kameme na kuria kungi guothe uthiaga ni utwakaga muno na nokio njugire tutiguthikiria kameme-ini ona ngwire ke tuigue kuuma kanua gaku direct tondu wahota gutuma andu appetite gikorwo ri iguru. Ni wega igukinye hau MC na njuge ni ndatia Bishop na congregation ni no tukire muthenya umuthi. Ni wega muno. Thank you very much my sister. Thank you, let's appreciate 1 2 3 twa ingine. Is that beautiful? Is it that beautiful? Thank you so much Dio. Ni tondu wa gwitikira guka gutwariria. We are part ya kwambiria program
I don't know why I feel like I should give you an opportunity to say hi to us. Come and say hi and tell us what you do. And also let us know whether you are married. Wapi makofi yake tumpigie. Roho wa Mungu amemchagua. Haya, kuja, karibu sana dadi. Hello. Praise the Lord. Happy Valentine. Angalia huyo umekanisha mwambie unakaa poa. Si ukaage hivyo kila wakati. The Lord bless you. Niye jetago Elijah Wisdom de muhonoku na Jesu ni Ngai. Na Pastor Bull ni murata wakwa muno. Na Sunday ndamabuatire kuma makenja nginya makirikia. Na ngeigua onanie ni ngwibanga. Tondu ndakigua miaka ni githine. Riu ndigibanga ndige guikara uguo tarwige. Riu nie ndi muhonoku na Jesu ni Ngai. Guku thi nduta wira wa kwendia migunda. Nyendagia migunda na kambuni etagwo Potential Land Limited. I happen to be the CEO. That lady over there happens to be my director. Muhorire iruhi. Ithu twendagia migunda mwena wa Malindi, kundu gwetagwo Matu, weteithie Salama. Malindi twendagia 75. Handu hakuguria mutumia mahua mugurire hari ari handaga. Nigetha amonage o hindi. Ithe tiguo amugure handu ari handaga akamona ki o hindi. Riu twina mugunda kuria Malindi wa raithi muno turendia 75,000 cash price na kuri aria akuriha kahora turendia 95,000 wagura weigirira deposit ya 30,000 tugacoka iguru ri oguo. Riu kihindo gikia wendo ni wega utake advantage. Tugakohe free flight from Nairobi to Malindi. Tugagocoka tugagocokia tha igire gikinyo gako ni ucokire mucie. You just need to deposit 30,000. Mwena wa weteithie kou riu ni Pastor Bull na Bishop niyo turenda maikoroke weteithie turendia 2.5 million a 50 by 100 hari oguo weteithie kifute twaikoroka ugithie na Garissa Road he handu etagwo Salama kianda wa Landless how turendia 780 no ni undu wa Valentine aria mekwenda 40 by 80 ni tukumuhena 750. Wagithie kundu gwitagwo Matu tugakuhe na shiringi 250 no ni undu wa Valentine aria makenda guthie site rucio ni 210 na juge ithue nie jugaga mundu angigoithio ni ngari afataraga ngari ingi kumutwara ki thibitari ithe tiguo. Riu andu acio angi maneka icanjama ithue tutiri andu acio. Ithue twina taito uroka tugakuonia taito ya mugunda waku ni uyu ona utari urathie mugunda. Koguo taito citu ciothe ci ofisi tiria tukwiraga cierede na surveyor. Taito citu ci ofisi wagura ugatuhe from 21 days to 90 working days ugakorwo uheanite woete taito deed yaku. Koguo aria mungikienda kuigithia na ithue mwena wa Facebook twetagwo Potential Land Limited. No ngethio Facebook yo no ukinjaria jetagwo Elijah Wangari ni mami. No ugiturumirire kana ukihurire thimu warie nanie. Njetikiria heane namba yakwa ni 0708 544 780. Ekejokere 0708 544 780. Hatire mugwanja hatire inyanya 544 mugwanja inyanya hatire. Ngai amurathime na mwike wega njukirio na nie gwibanga nigetha ndigakigie indo ciagia rei. Ngai amurathime. Dauga jetagwo Elijah Wisdom mwana wa Wangari. Nindarikia. Thank you. Thank you. Let's appreciate him. Tubigie makofi. Muhurira karuhi kega nigetha igue wega. Waiga tokuhe mutumia mahua ni ukamuhe ginya haki hakuhanda no horo cio ni mwega muno na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Ni hamaritwo makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja na kwa wega wa Ngai ni hetwo kawiroro kanini tu. Kau ni kawiroro kanini kuria gwa Kameme. Tafara itagwo kwibanga. Ndimwiragira kwibanga. Andu aya hindira meguka hau uguo ni ngiaria kumoria ciuria uguo nigetha horo cio korwo wi mwega. Ungithie
YouTube na kujeta kwa mama wa Murio. Ndio nikigitumaga andu manjete ugo because we talk things the way they are. Na ithuĩ nĩ twendaga kwarĩria andũ maũndũ marĩa meho. Koguo ngĩthiĩ YouTube ũkore maũndũ marĩa serious, maũndũ mega, kũu nĩ ũkũngora na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ĩro ũcio ũngĩ karibu sana twende safari. Mwambie abujubuju ũrenda gwĩtua wana ũngĩiko twĩragwo nĩ ate angĩkorwo wĩ serious nĩ worĩra. Ĩro ũcio ũngĩ wakorwo wĩ serious nĩ worĩra. Ndio gatuĩke military. Tumeanza sasa tayari sasa. Ningetaka sasa twambie kwĩharĩria nĩgetha tukorwo tukiarĩrio nĩ mwaria witũ wa mbere. Those are couples. Kwĩna andũ megũkorwo matikanĩtire no mende kũhikania. Kana ũkorwo wĩ mũirĩtu gũkũ nona mwanake angĩkũhikia na ndarĩ akwĩra umĩra ũmwĩre. Hau ti hega. No we yumĩrĩrio mwĩre kana korwo rĩngĩ hena mwanake ona mũirĩtu na ndarĩ na courage ya kũmwe. Umĩra ũmwĩre ũkĩra Ngai nĩ arakwarĩria. Tarĩ we mũkĩhanaine no cio. Tũragĩbatara kwĩrwo ũndũ ũngĩ. Ona ũgĩtwĩraga nĩ director tũrakiona hau no haingĩrane. Hatire mahoya marabatara hau nĩ haingĩrani. No maharanĩte ũguo na Ngai no egũkĩaria. So ndenda twĩte Mr. Bull no gũkorwo speaker witũ wa mbere na agĩũka gũtwarĩria. Angĩkorwo hena kĩũria ũngĩenda kũmũria right kĩũria kĩu. No ĩkorwo wĩna courage ya kũmũria kĩũria. I'll give you a microphone and ask him question. Are you ready? Yes. Are you ready for the first speaker that we have tonight? Yes. 1, 2, 3, kamata. You know, let's do it romantically. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Ukiona mtu hata fanya hivi. Fanya hivi. Sunguza. Sunguka. Weka maua. Weka maua. 1, 2, 3. Haya. Karibu. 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 Karibu wa brother. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Thank you. Wow, thank you. Tuhurerei our brother MC. Goge wa Karanja ruhiru wega. Mongerere iruhiru rwega. Tukwendete muno wa brother. Ona ya watu ita mitambo-ini tutugwithagia ni ututwaraga wega. My bishop na my mom. Ni tukwendete muno. Thank you. Na kwenda tumuhurire ruhiru wega. Ruhiru rwina tumathara utwiho. Ongera iruhiru wega rwina Ngai. Ndimwitaga mam ni tondu ni ari ngoro ya muciari. Githe itiguo ni ari ngoro ya amatha. Na ngucokerie ngatho muno ni undu wa riciria riri. Airitu aingi tha ici kuri tha ici turaria nawe he mwiri turaingĩrio rumu tha ici. Maica make marathuka tha ici turaria he maica ma mundu marathuka. No Ngai arogocwo ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Ko tangĩhũrĩra Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kwĩ mũndũ warutwo nyũmba ma, oh and God forbid, nĩ mũkingo ma ahenetio tu handũ agatwarwo. No ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Courtesy of our bishop and our mom. Nĩngwenda tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũguo. Na ngwĩre nĩ tũgũtĩĩte hakwa personally nĩ ngũtĩĩte na ngakwenda nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo yaku. Na ngwenda twoe tu moko tuge arorathimwo. Ngai amuongerere mĩaka. Tamba rũgame tũkwĩre you are very beautiful. By the way ũmũthĩ ũhana Joyce Meyer pio. Ta rũgama ũguo tu nginya arĩa me kamera-inĩ makuone. Wow, mwĩkei mwa. Basi ona kĩneigua wega rĩu. Ithũra neigua wega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩciria ũndũ ta ũyũ. Ti kanitha nyingĩ ciĩciragia. Kanitha nyingĩ rĩmwe twĩtĩtwo ithuĩ tũtware andũ igũrũ makinya ngoro cirĩ bunjĩkangu o ũrĩa mũndũ arĩkinya hana ithuĩ nĩ tũkinye kũ. No nĩ wega tũtanakinya igũrũ twĩ gũkũ thĩ. Ngai ombire gũkũ thĩ na agĩthondeka maũndũ maya na agĩthondeka wendo so that we can enjoy. Kana itiguo. Thank you muno wa Kiama. Nĩ ngenete thikũ iria tũmenyanĩte. Turari nawe gwĩbanga na ũraria maũndũ marakire ngoro citũ wega mũno. Na mutimia ũyũ nake mũthikĩrie tondũ ndaragia na hinya ndagũthũkaga ta ithuĩ tondũ ndetĩtwo ministry ya kũgũthũka. O mũndũ nĩ oĩ ministry ĩrĩa etĩtwo yake nĩ ya kwaria ũguo ahorerete. Ithuĩ twĩtĩtwo ministry ya Johana Mũbatithania nĩ mũgambo. Reverend ukwanĩra werũ-inĩ ukuga thondeka njĩra cia wendo. Bwana asifiwe. Koguo rĩu mũndũ harĩ ũrĩa eteirwo na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩmwacue atĩ nĩ tũkwaria maũndũ
mega magwaka ngoro citũ. No nĩ kwenda kuuga ũndũ ũmwe na tucokerie online team, andũ arĩa othe marĩ online family, arĩa marĩ thĩinĩ wa page ya Bishop Jane King'ori our mom, mahũrĩre irohero wega. Kũrĩ angĩ marĩ page-inĩ ya Ndegwa Bull Kenya, mahũrĩre irohero wega. Ona arĩa magacoka gũtuona thĩinĩ wa YouTube ya mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, nao mahũrĩre irohero wega, na tumere othe nĩ tumendete, and we appreciate you o kũrĩa mũndũ arĩ, tunawapenda sana. Rĩu niĩ kwambĩrĩria na introduce tondũ harĩ andũ tũtoyaine, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani, na ndungataga na kanitha wa priesthood, ndĩrakoretwo mwena wa Thika no rĩu ndĩ Ruiru. Ũndũ wa kerĩ ndĩkĩrĩ mũthuri, nĩ hikanĩtie, ũyũ nĩ mwaka wa 11 kũhikania, na mũtumia ndarĩ ora, na niĩ ndirĩ ndora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gũtheka tondũ akorwo wĩ hawe mũtumia no ngĩkora mũthuri waku ndabangaga nguo, wone nĩ wakora abangĩte nguo wega handũ na kabagi, kĩarĩria wega nĩ kũra kĩrora. Nĩ kumĩria kĩraumĩria. Na thikũ ici athuri mareka mathabu akona atĩrĩrĩ, no mũhũthũ. Handũ ha gwetera mũtumia ũyũ aebange na twana twake oreri, niĩ no gwĩkĩra tũkuo njĩke atĩa? Rĩu tareke couples arĩa megũkũtamba imũrũgame. Akorwo wĩgũkona wĩna mũndũ waku tamba ũrũgame. Rũgama tu. Ndĩrenda rũgamai. Thank you. Ndĩrenda tũcenjie hanini. Mũndũ athiĩ aikare he mũndũ wake. Ona rĩmwe ona mũkĩonanaga. Rĩu nyũmba ona ciatuĩkire tũtikaraga tũtindaga wĩra-inĩ. Mũndũ athiĩ aikare he mũndũ wake. O mũndũ ambe athiĩ arũgame he mũndũ wake. Nĩgetha ona tũcumĩkie arĩa matarĩ merire. Elija, ona mwathũkia no nguga. Mũndũ athiĩ aikare tiga gĩtĩ hau Mrs. Reverend. Hena gĩtĩ kĩngĩ hau, Ngũgĩ ũkũroga hau tondũ ndũnagĩũkana waku, ta niĩ nĩngũrehe ngeithi ciake. Tabeke twambe tũhũthĩre the language of mũrathũkĩria tondũ ndinoka na mũndũ wakwa makana tondũ mũtigagerie gũthũkia indo andũ. Tamba ũhagi mũndũ ũcio waku kĩhagi kĩega ũguo, ta mũnengere kĩhagi, na ti ũguo na mwena ũmũhĩmbĩrie ũguo na moko merĩ, ta mũhagi wega. Athuri a Gĩkũyũ nao mahagagi mũndũ atĩ no nĩyo mama yakwa, tondũ onio guo ona ko twĩ kanitha-inĩ tamba mwĩre baby nĩ ũngenetie ma kuona tũrĩ onawe wanjagũrire na mathĩna makwa inetaya we nĩ ũguo wewe aya nĩ marikĩire biũ na inyuĩ mũndũ ũcio mwĩre ma nĩ ũngenetie, mwĩre nĩ ũndwarithĩtie wega ma. Tamwĩra atĩ na hangĩkorwo he handũ ngũhĩtĩirie magi njohera tu na Valentine gĩkĩ. Mwĩre mandekera ona harĩa mandakũrire ndũrĩ mũtwe ma nĩ ũrĩ no kũrakara ona ndiarĩ na ũru. Nĩ rĩmwe maũndũ mangĩ andũ nĩ maigaga ngoro-inĩ nginya ũndũ ũtarĩ na ũru. Mwĩre ona harĩa ndĩrakwĩrĩte kĩũndũ kĩũru ndirarĩ na ũru, no ũrĩa mũndũ arakaraga ũguo ma. We you are my everything. Alafu rĩu ũcoke ũmũhe gacum ũcoke ũikare thĩ. Ine athuri a Gĩkũyũ nao atĩ rĩu andũ angĩ maroria ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ rĩu tũrarutithio rĩu marĩ maũndũ manakũ rĩu maya nĩ mũtũreheirwo gũkũ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ. Ngai aromũrathima, hũrĩrai couples icio rũhĩ rwega. Ikara harĩa relax, ikara na mũndũ waku hau ũgaikara ũguo ũkĩmwĩra gatũndũ twega. Ithe tũrona we ũtarĩ mũndũ ũrĩa kĩũndũ kĩu kĩroka wega. Ithe tũrona ma Kenya nĩ mũndũ ũtigire mũndũ wake mũciĩ ndanahota gũka. Oi mai mũndũ wa gĩtiganĩirio ũguo ta ng'ombe cia Maathai guoko igũrũ. Kai gũkũ kwĩna andũ mwathani nĩ akũmũririkana, mwĩhũrĩre irohero wega. Na tondire na mathaa maingĩ session ĩrĩa ahetwo nĩ timu ĩno ya leadership ya our bishop matongoretio nĩ Reverend na mũtumia wake na timu yothe. Wa mbere njokie ngatho nĩ kuona nĩ wega no ngĩe na kaũndũ ingiuga na mũigue. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na inyuĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai witũ aromũrathima. Ndaheo ndĩrenda kwaria tu o maũndũ merĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa me haha marĩ single and searching, kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora no gĩkĩrĩra mũno rĩrĩa ũretha mũndũ ũrĩa mũgũtũrania nake. Tondũ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ukihikira mundu tiga ni twaria ndeto icio na our mom na timu ira tuma nayo kuria twauga atiriri ni turaturaga twiragwo wahikira mundu ucio na ni watiga ndo, but the reality is
wahikira mundu umuhikagira na andu ao othe It's true. na ngoma cia kwao ciothe It's true. na uguruki wao wothe na mathina ma kwao mothe. Elija mundu ndahikagia mundu we wiki, mundu okaga na maundu mangi hidden mehithite na hau thutha utitikanagia maundu ma mundu makwa mothe. Nuona muiritu tha ici wi Githurai kana wi guku Donholm kana wi Dandora angiringirwo ni Ngai kiama macemanie na mwanake wa president witu, muiritu uraikaraga arathiaga uguo tuko uguo ahiyukite uguo ta ng'ombe cia Maathai uguo wiki, muthenya uria auga I do kwi mwana wa president kana wa deputy president asainirwo thigari o muthenya ucio. Amen. Na ti president ahikira, no ni kuga ku ahika maundu maria advantage iria cikoragwo kuo ni aingira thiini wacio. It's true. Ni turanyitanira. Ungikiingira mucio wa arogi na wachawi na waganga na imaramari na ciumbani umenye wa nie ni ndatigire nie mutumia anginjira nie muthuri wakwa arari na muhiki handu ona he handu ena mwana hoera nie ndikihoya roho ria weingiririe thiini waguo mwari wa ithe witu urabatara uke wone bishop na kigokona tondu hau ndingihota guguteithia maundu mangitoma mahoya mari Mikey. now it is very important koguo kurora mundu uyu urenda kuoya ni mundu wa muthemba uriku. Andu aingĩ reke ndimwire marigiretaga, they regret. Now let me tell you, you better feel lonely when you are single, because so many people are lonely in marriages. Na mundu eronere ta riu Elijah uyu wa potential haha eronere akiboeka etuaga ati no maundu ma wira akahurira director magathie kahua, no riu we ni wahikire ukuhurira u ithe ti we umi hau na githuri gya kwa huo kirora gege kingoro ta hau ta itinga karigwa atiri riu Ngai ni maundu mariku maya mwathani ndunjire tuthie tukahuruke tene na tene. Ona nyimbo imwe andu aria marutite katari uria monete thino ti yakwa ni kwihitukira urecia mundu ta uyu no ine thino ti yakwa ni kwihitukira ehitukira tiga mutumia ta uyu kaya hana atia. Ni mathina maria makoragirira mundu tondu kindu kia mbere ndunarora mundu. Number 1, ni ndenda kwaria maundu manini tondu tutire na time na twarikanira na mam ni to nginya twetagire Valentine ino no tukirangage guta mweri wa gatandatu ka wa mugwanja tugethondekera itu tugoka haha andu a Ngai tugashia hwaini umwe tukarianira. We don't have to wait this one, we don't have to wait for this one. Kana imurona atia ithe twalithio twethondekagire itu tukaweta ni our day of malavi davi tugekira maindo macio marendi tugathakara uguo tugoka haho uguo tugekira na hinya tondu maundu ma wendo matigirwo riu 90% 95%, I think on 95 gwiciria area no yothe ya Iceland no kanitha uyu wina Valentine tabai muhurire Ngai ruhiru wega na 90% ya irabu iria cithiurukiirie haha gutiri gitari na Valentine. Ona we muhonoku tondu no urenda kwendwo ni wonaga wona marangi macio kwereke nyingire guku nyone niki kureko. Ona we muhonoku uguo ukauga ati na baba ndakuhoya ni ndamba kwehera hanini in your presence hari aratakwa ndathire bwana ndio ngimakora handu kanda tukoragwo nacio guo ta miaka iri mithiru honoku githiri cigeti bro bwana asifiwe ngirundukire pastor Ngai ndakone haria turi tondu haria tuingirire ona Ngai tutire tamenya haria twikire atia tondu maundu maya ni magaga kanitha-ini. Reke nyingire my point. Number 1, turenda kwaria uhoro wa red flags na ihenya na green flags. Njiraga andu mundu ucio urahikia na aria meha tondu nitukugia na chance ya ciuria na kwaraniria na kama microphone kau karuto hai hanini gatige kunegena. Thank you very much. Ni wega urore mundu na kaundu karia ukona he mundu waku ukahurithania maita 5 kana 10 mwaingira nyumba ni gwakorwo hana kuri mundu kada ni njega igiye gwita babe na ndimwire babe na sweetie ni njega no itituragia kihiko. Babe na honey na sweet na niki gitagwo watermelon, my hot dog. Mundu agwite ngui hiyo no kauga yes babe ngui hiyo my hot dog. Indo icio ni njega muno no ni kachumbari gatituragia kihiko. Andu amena twana haha tungituroheaga mwana tucebecebe ati wamukira na turingos ati riu ati ukauga akirira ringos babe na hani ni ringos thini wa kihiko. Mwana ucio no nginya riria irio nyumu irio ciguikara thini wa mwiri wake. Koguo we haha we muiritu na ni urenda kugia mundu. Number 1, kuhonoka ti qualification ni njiganu ya kuoya mundu. It is one of the qualification but it is not enough. Aiko we muhonoku
nĩ wega ũrore nawe mũndũ ũrĩa ũroya akorwo nĩ mũhonoku. Ndĩrorere kanyamũ kangĩ ngĩka study ya gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Dada wathire agĩtwo Hani, agĩtwo Baby, tondũ andũ maũndũ marĩa menanaga nĩ maũndũ mangĩ ma wana. Rimwe yuthi mũkĩndĩti rimwe maũndũ mangĩ andũ menanaga they are irrelevant, very irrelevant. Maybe baby jeteire ngakũhikia nĩ ũkona ũrĩa ngagwĩka, gĩko kĩrĩa ngagwĩka ndũrĩ wona. Reke ngwĩre ũgacoka gũkora ona kĩu ũrauga nĩ ũreka ũrahũra nginya mweri ũtarĩ wacemania na kĩu ũreciragia nĩkĩo gĩa gũtwara thĩinĩ wa marriage, tondũ kwĩna maũndũ mangĩ important, very important. Kĩndũ kĩa mbere tũrauga ũhoro wa red flags. Nĩ wagĩrĩire gũthima mũndũ. Number 1, red flag. Number 1, mũndũ patient. Very important, mũndũ patient. Na njugaga onako to wega mũndũ nĩ athiaga ũgacererwo nĩ ũgũkora mũndũ waku ũrĩa akũrakarĩire. Tarĩu haha he mũndũ thaa ici tũraria mũndũ ũrĩa mendũgũ marabanga kũhikania nĩ mabrokanĩte already, manjia kũbrokana o rĩu me wendo-inĩ nĩ mahĩtanirie. Yani mũndũ nginya ũtangĩhota gũkwerewa. Na patience ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo maturity. Tero ũcio mũriganĩtie nake maturity. Harĩ ngũrani ya mũndũ rũme kũrua na kũgimara. Agĩkũyũ nĩ mahĩtagia kuga atĩ nginya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũ ĩno ya mathiko eulogy atĩ kũgimara agimarire. Gũtirĩ mũndũ ũgimagara mwaka. Kũgimara is a process. Mũndũ nĩ kũrua, nĩ kũrĩ arũme maruire no ti agi. Nĩ wagĩrĩire kũrora ũgima wa mũndũ. Na nĩkĩo Ngai atigithanirie harĩa haruaga na harĩa hagimaraga, akĩhatigithania biũ nĩgetha nĩ ũkũhota kũhacagũra wega, ũhote gũtake time kũrora hau hagimaraga ka mũndũ ũcio nĩ ekĩte atĩa na nĩ na haha rũgongo hagimaraga. Na ũmenyaga atĩa mũndũ nĩ mũgima? Because I want to be very quick na kũmũria ciũria. Reke ngwĩre wĩ mwarĩ wa ithe witũ, ũngĩkenda kũmenya red flag ĩmwe ya mũndũ rũme nĩ wamũria kĩũria ene akarega gũcokia. Thĩinĩ wa maandĩko no andũ erĩ, man bishop metagwo helper, 2 people. Ngũi wa Karanja elders matiĩtagwo helpers, pastors ũtira andũ metĩtwo helpers, bishops, reverend, you are not a helper. No maandĩko uga Roho Mũtheru nĩwe mũteithia na nĩngakũmbĩra mũteithia. Kainde mũrute kĩndũ kĩmwe kĩa mũteithia. Mũndũ wothe ũrateithia mũndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ kana mwana waku, the first thing Elijah wathiĩ he mũteithia he ndagĩtarĩ mũikaraga thĩ agakũria nĩ kũraigua ũru, tondũ ndũngĩhota gũteithia mũndũ ũtamũrĩtie kĩũria. Nĩ wega wĩ mwarĩ wa ithe itũrie ndugu atĩ tondũ wendagia mĩgũnda rĩ no kwendia mĩgũnda nĩ ũrĩ twana handũ. Niĩ ndũrĩte kĩgongona-inĩ ona kũgũrĩo kĩgongona-inĩ ũrĩ o mũndũ rũme he handũ ũkoragwo na twana. Nĩ ciũria irĩkũ icio ũranjũria we mũragia mũndũ ciũria ihana atĩa? Anjia kũmenya gĩkĩ kĩmũndũ nĩ kĩrĩhithathagia maũndũ. Nĩ acokie direct ndirĩ. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ ũrĩ wahikania. Hĩndĩ wahikanĩtie. Ndahikania. Na ndĩmwĩraga wĩmenyere arũme arĩa maragia ũguo nĩ ndĩiguo mũndũ anjia kwararia ũguo he kaũndũ arahitha. Kĩũria gĩa gatatũ, kwanyu nĩ mũgũrũkaga? Nũgũrũkaga kwanyu? Nĩ ciũria irĩkũ cio ũranjũria cihana cia ngoma? Mũndũ mũteithio ũyũ arenda kũmenya nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha amenye kana no, tondũ njĩraga andũ atĩ the purpose of dating is to know what you can accept. Tũrerirwo atĩrĩ nĩ wa Kiama twĩ mĩtambo-inĩ, andũ aingĩ makĩanjia kũdate rĩ makoragwo mahana kanyau, maumagĩria kaũndũ karĩa kega. No ũngĩũria mũndũ ciũria nyingĩ biũ wone nĩ cianjia kũmũ-irritate, wambie kũmenya he kĩndũ atarenda kuga. Nĩ tũranyitanĩra? Ũkoria mũndũ mũrie ciũria, my sister, kada yo mũratinda mũgĩtana babe, aki I'm missing you, I love you, ũkamũria until when? I love you with all that I am. Ũkamũragia nĩ niĩ wendete kana nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, wakĩona ũkandiganĩria. Ũrie mũndũ ciũria. Andũ aingĩ haha amwe no matinoka gũkũ, maingĩrire kĩhiko kĩao matorĩtie ciũria iria necessary. Ciũria iria monanagia they were not necessary in marriage. Ciũria iria maũndũ marĩa matindagĩrĩra ona mathiĩ date, they were not necessary. Tondũ ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere, mũteithia nĩ mũndũ oragia cio. Koguo akorwo wĩ hana nĩ wenda mũndũ mũrie ciũria. Mũrie ciũria ciothe iria ũngĩenda kũmũria no mũmenye wega. Bana sifiwe. Kũrĩ andũ me haha ũcokaga gũthiĩ kũria, ndĩronaga kanyamũ kau ngũmwĩraga mũirĩtu mahikania akoria mwanake na harĩ ũndũ ũtarĩ wanjĩra.
Nĩ ũnyuaga njohi, mwanake akamwĩra niĩ no kanini ũguo ta cuba 6 ũguo ndinyuaga mũno. Kamũria ũtakĩnjĩrĩte, akamwĩra niĩ ndwanjũririe. Tondũ nĩ wega mũndũ onakwa nĩ mũno kũmũria atĩ na nĩ ũnyuaga. Nĩgetha akorwo nĩ anyuaga rĩ, you are dating, you are asking this question, you know what you can accept. Tũranyitanĩra. Mũirĩtu akĩmũria gĩa kerĩ, ĩthiga nĩ ũrĩ wagucia. Na rĩu niĩ ndinyuaga no bagiti temwe mũthenya niĩ ndinyuaga mũno. Na tondũ Jesu arakĩenda ngoro na thigara irathiĩ mahũri-inĩ, nĩ hati handũ irokanĩrwo. Mũirĩtu akĩmwĩra niĩ waregire kũnjĩra ũguo, akamwĩra niĩ ndwanjũririe. Nĩ wotekire atĩa? Nĩ wotanjũririe. Ũkamwĩra kwanyu kũhana atĩa mũciĩ? Niĩ tondũ niĩ ona mũthee wakwa nĩ watumia 3 niĩ na niĩ nĩngiugaga atĩrĩrĩ. Na gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgĩaga thĩ wa ciana 6 nĩ kĩrumi nĩ mũgambo watigirwo. Kamwĩra niĩ ndingĩkĩria 2 ũkerwo hatirĩ na thĩna mwarĩ wa ithe witũ to nginya ũkĩria 2 no nĩ irie kagĩa 6. Ũkamenya mũndũ nĩ ageka atĩa. No rĩu ciũria ici ũngĩamũririe mbere nĩgetha hold accountable nĩ ciũria iria wamũririe. Kamũriria kwanyu rĩ atumia makuaga atĩa? Niĩ mũthee na guka ũrĩa manjĩrĩte niĩ mutumia nĩ ahũragwo tondũ atumia mahana ciana. Nĩ kũrĩ andũ meragwo ũguo nginya makĩrerwo kwao. Ta rĩu niĩ gwitũ kũrĩ athuri matwĩraga atĩ these young people who are getting married atumia matithekagwo nao. Ũkĩenda mutumia agũthome atia gũthekathekana na mutumia. Rĩu nawe kĩrimũ gĩkĩo na wĩ wa mĩaka ĩno ũgatũra ũng'athĩirie mutumia. Na gũkũ nja gwĩtũmwo andũ tũmũndũ tũmwĩraga Ngai kuma wahika wagĩrire. Ngai, does this man know what he has in the house? Na ũkona atĩrĩ na ngagĩtimenyaga. Na ngagĩtimenyaga. Does this man know? Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ akoragwo nake nyũmba. Nawe tondũ nĩ wanjia kũgucĩrĩrio nawe tondũ ndũĩ atumia nĩ mwendete kwĩrwo. Ithe tiguo. Nĩ mwendete kũigua. Ũgakora atĩrĩrĩ nawe nĩ wanjia kũgucĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio. No mũndũ waku rĩrĩa mwambanagĩrĩria ndwamũririe ciũria. So the young people Kenya nĩ andũ arĩa single meha single and ready to mingle. Toya guoko igũrũ. Single na mũtige gwĩtua nĩ mũrenda andũ oyai moko. Chukua mkono vizuri. Mũndũ ũrenda mũndũ ũraigua vio. We korebangire brother. Atĩ arenda atĩa? Mũtikũranĩria gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩruga irio mũcoke mwanjie atĩ mũrigani na mũrumene nĩ ũrona ũrĩa maũndũ magĩrire gũkũ. Mũtigũkama na thara witũ. Ũmũthĩ nĩ mũmenyane muoe thimũ. Mũndũ agũtware handũ agakũgũrĩre cai ti gũkwĩra reke ngwĩtĩrie kunũra soda ĩno gũkũ nĩ kwega. Ũmũthĩ nĩ bishop mamu tũthondekeire. Mũndũ ũrenda mũndũ oya guoko. Oya guoko igũrũ. Today we are going to pray for you. Oya guoko igũrũ ma nĩ ũrenda mũndũ. Ndũĩ niĩ nderaga andũ ũguo mageciria niĩ ndatũranjoyaga merĩ kwanza tondũ nĩ ndarĩ na thĩna biũ ndonaga nĩ ndonaga gwitũ kwĩna kĩũndũ. Oya guoko wega. We are going to pray for you. Na Ngai nĩ agũkũhe mũndũ ũtegũgũtanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen njega. Ona we ũretigĩra. Rĩu ũretigĩra kuoya haha we na nĩ ũrĩa ũgiĩkaga wĩ wiki we nĩ ũramenya ũrĩa ũnyarirĩka nginya nĩ mathĩna ma mwĩrĩ ũiguaga ta ũngĩka kĩũndũ. Na nĩguo ũretu ũrĩa wĩ mũthingu haha. Nĩkĩwe tũraraga igũrũ ũgoka gũkũ thĩ tarĩ we muma na Ibrahimu. It is good. Na reke ngwĩre kũgĩa na desire ya kwenda mũndũ hatirĩ mehia. Hatirĩ mehia. Kũigua tu biũ nĩ ũrenda mũndũ. Ona kũigua nĩ ũragio nĩ mwĩrĩ. Bata nĩ we kũkota control. No nginya wĩ mũndũ haha kũigua biũ nginya wĩ kanitha-inĩ rĩmwe nĩ ũraigua he kĩũndũ kĩrahanĩka mwĩrĩ-inĩ. Tiga gũgĩkũmithagia hingo ciothe tishindwe. Lala katika jina la Yesu. Lala na kukemea tamaa za mwili na vunja. Uravunja ukaruta ciana kuheni haku. Tena vunja na haribu. Shetani pepo ya mwili kuamka. Tokomea. Ndugacoke gũtokomeithio ũguo brother. Ugacoka tũgũtware na kũningĩ. Dada ningĩ acoke haha gũka kanitha-inĩ mũthuri nĩ aremirwo. Aca waigua nĩ kwagĩa ũndũ kera Jehova na kuinua. Kuna jambo nasikia. Bwana umenitendea. Umekumbuka mtumishi wako. Niko imara kama chama cha KANU. Hallelujah. Ugacoka wanjia gũkũmithio wĩke atĩa ndugu. Na kũrĩa hunjia makũmithagia. Atĩ nĩ twakũma merirĩria ma mwĩrĩ. Mwanake wothe ũkagĩra kĩiguaga mwĩrĩ. Kĩgio nĩ mwĩrĩ. Niĩ ndingĩgũkũmithĩria. Gũgacoka wĩke atĩa. Nĩ ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo itunda rĩa Roho Mũtheru gĩtagwo self control. Self control.
unyihanyihie matumbi tondu ndungiko wi mwanake na wi singo urakaria matumbi matatu na njugu na kahua we ni urethera pepo we mwanake ariaga tuirio tunini uguo tuboga na ugathie fasting ti gutura na gitoero ona we dada ti ukaria ate uinukite na tire ya matumbi uguo na wi singo na kahua hau ate nyenda coffee hwaini niki pastor itarona toro ithe ti urerehera maundu mangi Bwana asifiwe. Riu waigua riu maundu macio ni marambata muno ukamenya ugutuirio turi uririaga ugacoka ukagia na ihinda ria guthie fasting na akonika gym uguo you divert this energy uigire praise and worship ugoka guku karuga ugoka ukiinuka at least mwiri wi muno no ndugakumithagie mwari wa ithe witu brother ndukana kumithie ona ithuĩ tungatĩri Mam Bishop Jane oya tutikumithagia kira twiraga mundu ni ugia na self control uhote gukontrol tondu kiu urakumithio muthini ugakibatara rucio he kaundu ndenda kumuonia haha reverend ukatuhunjie nawe muthini ndiraikara ngiroragirwo mwene ngari KDG 487R ni urabatarikana ngari-ini yaku reverend he nigugwititie he kindu ndenda kuonia andu nigetha ndikie umuthi ndikwaria muno ni tuguthie ha ciuria ndenda undehere nigugwititie ngirathi na mai tondu hari kindu twarutitwo gia kihiko na ndenda kuonia andu nigugwititie ngirathi na mai ningia na andu angi maguteithia reverend tafadhali onako ni mai macio mangi ndirenda makunywa ngirathi igiri cihurio mai hau na ihenya nigetha ndimuonie kaundu ka marriage ha that is why it is not easy riria mandiko mauga atiriri mandiko mauga atia eri ni makanyitana matuike ki tondu tugaga 1 + 1 equals ithabu ria Ngai 1 + 1 equals ithabu ria mundu ni tu he mundu auga tu na ni ma ni ndanahititie no ithabu ria Ngai ukana na kabeseni kau ni heo uka Elijah wahota kurugama haha ningi uiguo mundu ndaririo thiini wa roho anjie kuigwatira ninakamata yule ninamfunga ndahura iritu othe no tumumu matikone ucio ndu uguo niguo twegwatagira andu tene ndahura na kiothe no tumumu matikone muiritu kaso koko monage ko hikima ukarakara reverend ukana ngirathi ici ciere ciena mai I want to show people something here kiuke kiuga atiri eri ni makanyitana matuike kindu kima I want to show you how hard it is tiga Ngai aguteithirie na igirire ugie mundu how you should be very careful mundu urenda kuoya muikaranie nake tweragwo marriage ira go 50-50 haya ni munenda okay sawa ni munenda kuona haha ngani hega tweragwo atiriri tene which is not true at marriage ni 50-50 but I am telling you marriage is not 50-50 mundu ndukaga thiini wa marriage nigetha okay we nuthu na nie ndi nuthu reverend you go as a full person as a matter of fact ihinda ria riega ria kuhika ni riria utari na interest ya kuhika kenjokere hau ihinda ria riega muno ria kuhika ni riria utari na interest ya kuhika riria utaraigua wina kironeliness tondu nginyitwo ni loneliness ni irehaga kindu gitagwo desperation you are so desperate that you can take anything in a trouser wadada mwabagia na very high qualities wina miaka 21 God fearing good looking handsome tall dark and handsome financially stable funny good in bed ugikira ukeheria tall ukauga handsome financially stable good looking ugaikara ukeheria financially stable ugatigia hau God fearing ugaikira haria mwisho ukauga anything that is breathing oh Lord dehera kindu onako ti fearfully and wonderfully made onako ni fearfully made mwathani dehera ni guthondeka wonderful tondu urona miaka ni ikiri atia you should not get married while you are half kihiko ni you come and you mukaga mutuike compatible kiuke Ngai kiuga atiriri ningamumbira mundu ti mundu mahanaine. By the way, marriage ndiagire ukorwo andu eri mahanaine. It can be so boring mungicemania andu eri mahanaine kiugo kiuga ningamumbira andu mundu muhanaine no gitiugaga uguo Elijah muthi ndirakuruta githomo kiritu muno wethe gicunji kiritu mandiko matiuga ningagwethera mundu muhanaine mauga ningagwethera mundu mwaganirirwo. There is a difference between tariu twina ngugi twiragwo ni tuhanaine na ndiwe kana tarugama andu mauge tondu mauga ni tuhanaine ni mona ta tuhanaine ni tuthiete kuhanana
arume matiri kindu mona mauga ni muhanaine muno adada ni moe kurora ni moe kira mararora makamenya tutihanaine Ngai ndendaga mucemanie na mundu muhanaine endaga mucemanie na mundu mwaganirirwo ti mundu mwendete maundu mamwe. Actually it is so boring mukicemania andu eri a prayer and fasting inyueri murithiaga kirima mugatiga ciana ikirorwo ni neighbor. Rimwe ni wega gucemanagia na mundu wendete mahoya no cio ngitendete muno ni endete maundu mangi. Ungiko wi dada ta riu ni uguo ndi mutungatiri kana awa mama uguo bishop tucemania tungatiri eri ati ni ndi katoloni nake uyu ungi nake gwitagwo atia Heaven's Gate mwari wa ithe witu Ngai agocwo ciana cienao Jehova ni aguciirora kwina araika Ngai mwari wa ithe witu ribaina makurikunta ciana citu na araika cio macoke maciribaburie we na thina we ni mwagire gucemania andu eri maganeirwo no matihana ine kwi mundu tendete out. You know Pastor Buru ene mwari oguo ni am not an out person ni ndikie kanitha thie kanitha ingi ya thaa 8 daume ya thaa 8 thie crusade riu ikicemania na mutumia hana oguo ona ciana citu ni cianogio ni Ngai. Mutumia wakwa nake ri na ndagakone arakijigwa muno ndendete maundu maya muno but she is very good when it comes to na wendu iri gutwara ciana igaswimu umenye ora iguthi guswimu ni no njuge ni kone ni njuragio no njuge tugatubira iguru ako Ngai ni haririe swimming tuture wira-ini wa Ngai tutungataga. So if I get someone who is similar to me mundu ucio ni tugukorwo na maisha maboeku muno. Ni urabatara mundu we uretha mundu tiga kurora tondu we wi murikiru mwari wa ithe witu ati no nginya ndugu nake oke ati nginya mwi out ni munene atiriri riu ni urona Johana ewero-ini mwari wa ithe witu ni urona eohete musivi johero dada na yo dada ati ni urikiriko oh yes Jesus na mwendeti tigori muthie na mundu gukwira baby ndiraigwa nginya gukuhutia ukamwira wetiga wetwa betuhikanie iki mundu kiho uguo kiraigwa kirachangamka. Now andu manyitanaga not 50%. This is what I'm finishing with. Munyitanaga 100. Each one is bringing 100%. Each one is bringing 100%. Wega wake, urimo wake, uguruki wake, uge wake bakisi akone anyuaga bangi nethira miaka 7 bangi ciake to nikio ndimwiraga wadada moka kanitha to mundu wothe wi kanitha mwega kanitha ni thibitari na andu mahonaga o mundu na rita riake makiumaga mahota kuingira uria wakora oe murwaru ya ICU ya kiroho wagirire no ngirarugaruga ti roho ni bangi we wiciragia ati nduwendete Ngai tondu ekaga o kumbe ni bangi ni hindi ciacika aroga uguo ni hindi ciambagia gucika akaririkana uria inaga uguo mugithi riu ukauga manie Ngai ndeohithania na ndugu uria in Jesus name uria niwe mundu uria ndirenda ni bangi ti Ngai riga kunyarira nikimugonjwa nikimugonjwa na reke kwire mwari wa ithe witu tiga kuga ati nie ni ngumwariria cenjie uria morie me haha tuticenjagia ni kwanza turutaga turu colors twacemania mundu tangĩigua Bishop Jane King'ori aigue aworo wa repentance mundu nginya tangĩigua Yesu atogereni na araugire Nairobi no andu eri marathie iguru we ureciria we umucenjie we mundu nginya tangĩigua mundu araugire no andu eri marathie iguru Nairobi no nake ucio araugire ni andu eri muthie mumwire o ndauga o tumuhete omweri uyu Easter ni roka no nginya akwire andu Nairobi thuothe tuthie matu-ini tukamwambira haria Uhuru Park ucio mundu. Now let me go back to where I was. Mukaga andu eri 100% wira ukoragwo haha eri gutuika omwe akohe kindu kiritu kuri andu maikanagia 40 years matari matuika omwe 40 years kuri andu maikaranagia na guikara miaka mingi kihiko ni ndungindisha. It is not about the quantity, it's about the quality. Kuri mundu wina kihiko miaka 2 na ni akeneire gukira mundu wi miaka 30 tondu wi miaka 30 ndari ona gikeno gia kihiko kiu kuma riria ahikire ni by the grace of God miaka minini hikanitie ni undu wa gutungata na maguta ma Ngai ni atumite njemanie nginya na andu maikete ndacemania na mutumia wikete 46 years in marriage akijira from the day I got married I've never been happy
Kimuria miaka 46 mwale wa ithe itu akinjira 46 years ndirakenire ndauma kihiko-ini kiu. Riu na ngarigwo atiriri tondu ndikinyitie 46 koguo ahikire nginya itari ndiraciarwo ndeto iria ndiramutara ona itaciaritwo ni ambitie kuhitukira. Bwana asifiwe. Ni hau wiraga roho haruruka nigetha uhe ndeto iria kwaria haha. Bwana asifiwe. Mundu ucio quality, don't confuse quantity with quality. There are people who are married for 50 years but they have never enjoyed. Someone here is married for 2 years. Ugicemania na mundu na njiraga andu kimzungumutu kira kinene my bishop. Thiini wa muturire uyu ni gucemania na mundu urenda na gakwenda. Tondu andu aingi ahorona maikarite magietha. Mundu uria matura marumagirira wa ndangi haha amaiguaga nduvia. Nake uria utindaga ona thaa ici twihane atumirwo message ira ndangicokia. Nake uria atumeire ani amuburukitikire. Gitagwo kizungumkuti. One of the greatest blessing ni gucemania na mundu urenda nake agakwenda mukendana. Kiu nikio kirathimo kira kinene muno. Tondu wendaga mundu utarakwenda. Umuthi nyuma handu githimana ni njugire gwiciria ona kuri andu mokite na mokire ni uhoro ucio. Ndauga nie he muiritu ndageririe gukatia mwaka mugima aheago wiki igiri na muthenya wa muico ni ndamuoherire no ndingiriga no ruo rutingindeka. Ndamugurire thamaki andu a Ngai. Ndamugurira thamaki akiria mwena umwe akiuga ndiri na taste. Na hindi o niire ndamwite to ndire bia ngamira ni ngurite koguo ndingiarire. Mayau korwo ni umuthi ungimerega ndiroherwo kana ndimirire o hau. Muthi ndungithukangia bia ciakwa nie. Na agicoka twarikania hau akinjira atiriri he wiki ingi igiri. Mayau ngurite nginya thamaki. Nginya muthi itiri ciathira. Ndarakarire. Ndaumiriria hau ndiamwethire ringi. So ni wacemania na mundu haha ni honde tweri na murore, this is very important. Nginya aria mari thiini wa marriage ni 100 and 100 to make 100. How will this happen? Ajia gwikira 100 ino kekira eno engi kira hanini imwe riu ri ni tuihuririe na ni itigarite tabonyite tamonie riu ri haha twina riu mumaga level mugakorwo riu ona kabariria wari wiki tondu haha hena kizungumkuti kingi gitagwo kihiko waikirie thiini wakio. Haha hena twana twokire riria wari wiki wakomaga wirekereirie gitanda-ini no riu haha he mundu wareire tonania ngirathi icio tuoneka ni wagayo tiga gwikira tondu tamonie ni ciganaine. He mundu wiitururire na hari kingi kingathirie hari ungi ungathirie haha na ex wake no urona magishat makiranaga ona tiga niwe wari na ihenya ri nie tiari na uru na riu ndikoragwo naguo ari wa githe turona kinuthu ndirona nuthu icio itiganaine tamonie wega ona andu a kamera nuthu icio no ngaciganaine ngirathi ni njihuru ino ni njihuru riu andu a Ngai ni tucoke turore naku no menye no nginya ici ithire thie na mbere na gwikira haha niho mwitio riu mundu athia akininaga mwitio gwitua dictator ndwaragirio mwari wa ithe witu ni uri uko wi mururu ta biribiri ndugaga core niona riu hario kindu kiraitika nomenya kuri andu makoo magiitikirwo tiga ha tuigite ni relative cianyu ni mararakara ni murendana muno kaya reo we ungihembia koreo kwao ceraga wakigire nginya ria muico tamonie ngirathi icio itigo ire empty uguo. That can take you even Jesus Christ comes back. Hallelujah. Jesu no acoke mutari mwani na ngirathi icio na ndamwira andu aingi mehiko-ini ona ithue tondu na gwakwa ti ati ni kwa Angel Gabriel mam ti ati ni kwa Angel Gabriel no guthiaga ona kuo gukanyitana ugakora ni wakirirwo kana ona ene waigua gukira ndurenda kwaria ni kawaida. Ningi mungitinda mukiaria mucii ni uguboeka rimwe andu nimenda magakira mugakiranira hau thiku imwe tiga we njauga ati I will be different from who ugakiragirwo wiki igiri wa gwibanga no riu we ni urohiga ni turagubanga gwikira ngirathi ino andu a Ngai uguo muramiona riu giki ni kihiko tainamania ciaku kana iraita mai mutige icio uguo ucio niguo wira uria munene muno thiini wa kihiko na tiga Ngai atangiingirira na mukorwo mwi deliberate gutigirira he kamwitio ngoragwo nako no he kamwitio mundu aumaga nako kwao na ringi he kiundu ukoragwo nakio ki feeling watihirio ni mundu riu wonaga brother uyu aikara ta ucio wa gutigiire mwana ukona na mundu uyu andoretie hari ucio ungi ukambia gucokia ngirathi-ini yaku ukanjia gucokia ukaga nie ndikwiyuraga na kihiko ugacoka cokia nake akona ena wana ona ni no njethe muhiki handu ndithia hwa-ini kahiko kanyu gakanjia ninge kuinamo ugakira kiroko na ona no ndethere gathuri na hau ndiraikara uguo ta mundu mukigu ria muico gikiro gakora kahiko ni kanuthu na andu mahana uu
no nginya inyuothe mwikire haha ihuria hau noguo niguo twahoya umuthi mundu wothe wi kihiko-ini na uria uraingira Ngai arotuma kihiko kianyu gicoke haha thiini wa ritwa ria Jesu na aria mukuingira thiini wakio be very deliberate mahoya kuhoya ni I usually tell people no tumutare miaka 5 but if you are not prayerful mundu uri uretha ni kuri raini ingitugaga ni ya kiroho spiritual mapping kuthoma mundu ona wamuria ciuria thiini wa thi ya kiroho umumenye na wamumenya ona wamumenya in the spiritual realm ndugate makinya ni mwarathimwo ni undu wa mathandi kwenda gukira hau ni amenya twina ari angi mwihuri iruhiru wega andu aria singo no turi muhoera guku nigetha mugie na andu na waria twina micii Ngai ndatuheaga micii mam niguo njiraga andu just for the sake of ourselves ni undu wa anake na iritu aria me guku na Elija mwaka uyu akorwo ndugwika ati next year thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no nginya uhikanie na warega kuhikania ni ithuĩ kwanza na mamu tondu tutire itheru ukuhikania kia hinya tene gwi marriage cietagwo arranged marriage ni ithuĩ tukarora no mwega tukunengere na tukuhingire handu mugie na mucii ndungituikaria uguo tutirahoya ringi uhoro waku ni muthiru wa mahoya we mutire tugia guku na mahoya kwanza arume mundurume wi handu gatugie na mahoya wadada nio tungihoera tondu nio matakoragwo na say mudada tiga ni Ngai akuringire kiama ugie mundu nirio giaga mundu no mundurume ni etikiritio ni Ngai wakinyia miaka na wina mbia riu uhingure maitho rore uratuhoithia kiki ni uhingure maitho wiki atia urore Ngai witu amurathime ni tugucoka haha tugicoka na ciuria before we ikarite thi Pastor Begwa Bull rugama haria kiuria kia mbere mwanake na muiritu na ni ahonoku ri na ndabatie guthie road test kuringana na maandiko ri ubatie gutest mundu ucio kana ara function atia we nigetha ndugathie honeymoon wiinuke wina mwaki baba ni ndoka mbere yaku kiuria kiu ni kiega tucokerie kiuria kiu baba riu ni guku ni kwanjia kunyitana riu ground ni ukuhana ithe witu. That's a very valid question, a very valid one. Na andu aingi ni moragia kiuria kiu thiku ici kwanza baranjira ona ungitinda ugitwira lazima tufanye road test. Riu bishop ona tutigite kuragia andu aya ikihigo giki kianyu ni githeru tondu maratuheneria ha kigongona-ini wa kiama marahenia Ngai na makehenia ti Ngai marahenia marehenia tondu Ngai na ngoma nao ni moi it is not clean, it has been tested. Riu tumoragia ni murenda guikarania akoo ni kiageririo kana gitiageririo mugwibanga mbere. Now as counselors ni tugaga hari kire gitwitaga language of love mukiaria na mundu uguo nginya riria mwathie mukawa ni ukurora ni ukumunona na ndugiritio riu mungeja ngiria guthie ukamuria brother ni uiguaga ukiuga kanu wokira kana uikaraga uguo horerete muri ati ni murie kana ni akoragwo sawa no kamurora kamuruthiria wi sawa baudu ni mega urora ruthiriria rora tondu maundu macio nimo maratuma uhike korauma kwanyu ni kindu kingi ithe ona ndwithu kumagira mari wa ithe witu ithe tukona mbia ciaku sini maneno na kuleta maneno ndio inakupeleka murethekithia tata kamurezia you are product of maneno haha atire mundu waumire iguru akiumbo kana akigwathi tajata you are product of these things gutire mundu arite ribona na microphone ukigia asa ni ndeto koguo it is very important kiri ogwika mundu uyu ni umurie ni wonaga to function naga wega ni ukoragwo wisa na iritu mukoragia na kiaya do you have a boyfriend aya inyo mutira nyitoria ndauga mwanake okamuria atiriri okay nduri na girlfriend ingi no ni a boyfriend tondu riu ni kuri ni mura compete ni he mwiritu wahurire thimu ngugia kenjera atiriri ni ndatunywo boyfriend yakwa ni boyfriend agimuria what did you just say akijira ndaigua gutheka na kurira itukanite ngibira we ni Ngai wa kuhonokia na ngimuria uramurora sawa no ena boyfriend ndamuria njirira atiriri macio ni maundu make kando ndigane na mututwarithie maito kimwira kairi tu ona ndukehere hau ura ukiugaga mbu ura ukiugagiriria tore mundu aingatigio ni ngui. So let me tell you, the moment mwaikira road test witeagira opportunity ya guthoma mundu riria mwambia ku have sex thiini wa courtship uteaga opportunity njega muno ya guthoma mundu wathi road test waigua ti ucio uthi ucio ngi uigwe ti ucio uthi ucio uigwe ti ucio na kaingi ni wandugu mendaga road test tondu nio mathia thuko kugura avocado
ndimwiraga no nginya arume mutuike ogi ta atumia a thoko. Atumia aria me haha a thoko Bishop kono ndimone mutumia wa thoko ukinyaga wathie ha avocado wiragwo usiguze ni nie ngukunengera githe tigo twiragwo tondu andu akugura avocado atiga aikia kiara na ni matire hadabu athecagiriria kiara thiini na ndagukua riu wimenyere mwari wa ithe witu kumundu kiara thiini acoke auge ni riru muno no ukigura ririru uthie utinie upambanaga nario haria horu ugatinia haria hataroka wega ugeka atia ugatinia ukarikira cumbi nginya ukaria. Mwari wa ithe witu ndugetikire gutonyio kiara itire thoni cigagiria giothe igacoka ikauga tiriega rikagurwo no ugacoka guteo njira-ini mwirage weci avocado we ndigwitikira guikio ni mundu kiara acoke andige. Gutire mundu uri waikia avocado kiara agaturikia thiini akainuka nayo mukanjira maikagia kiara makauga tiriega magatigana nario. Ndugetikire no mundu angigura ni to ndi mwendi wa avocado thiranagia nacio cia thira ingikora riri uru turitinagia uguo nginya na tira yako kinya turitigira haria hega ni twahona ritingiura tukaria umwaingira nyumba ona kiu wiragwa gatikiega akanjireo ni yagitwari andu maingira mambiriria kihiko ni mathiaga magabangwo makoni uri andu maikaraga ni counselors ria mwisho muci wanyu ukarugama urira Ngai witu ruhiri wega kana mundu no ahutie aigue kana ni karungo he na aria maroria mari o guku uhutia wako ni mwaiguithania no ndukakiambiririe uri kihutagia tuothe we nawe mwari wa ithe witu ni muiguithanitie na urakihutiria ku na ikio tumwiraga atiriri na ndikie na kuga ngugi a bad man would ask for sex, a good man will still ask for sex. A bad man will ask for sex, a good man will ask for sex. What is the difference? Wa muimari ne ikaraga kana ne umiragia. You get that point? Tondu ngigia na mundu rume murathie date kinya ndangi kuigirira guoko kinya thitima ingiura toguo ikurite guku mwe mukawa kinya guoko ndangi kuigirira urahikio ni mundu tari nginya mutwe mwega. Mundu rume ni agire kugia na mauigui iki undu guki feelings ndu mundu urafiru ni umwendete na mundu mwendete he ki undu gikwiraga hutia igirira guoko hutia ngaha riu wa muimana waregari ungiona ni aikarari umenye this is a good man tondu ni eterera no amwira aca ni ndikitikira nginya rira tukahikania na ukamuririkana yokerwo ni mundu ukamwira avocado yaikio kiara ndigura no ngimigura uthii ukore ni thuku mundu atinagia hau hathuku ona ko ni gakuota gatigaru ukamumunya. Bwana asifiwe. God bless you. Haya kwena mundu ina kiuria kingi kuna mtu akona swali lingine riu tondu uraiga tutigahutie ri kumumunya mundu no amumunye kumumunya ukisi mutie. By the way you see ugo andu aria metagwo lesbian ri sex yawe koragwo iri kumumunya na kou koguo andu ni magiriire kwaga kuingiria na maundu macio muno na ti moru ni magucagiriria mundu ajia kunikisi kumumunya na riu mwambia kumumunya no guo ri ni mukure mu ni gweterera gapeki tikoru gapeki no gathie ninge ndinauga muikare oguo ta borithi hau mu it should be interesting gapeki oguo yuga peki mundu oguo no ti atiri umunyita ni oguo tumukore handu kona-ini mumunyanite oguo nawe akue kumeria rurimi hapana hiyo hakuna Mungu hapo. Haya kwena mundu na kuna mtu akona swali lingine nigetha tuthie the next thing ini kiuria kigie uhoro wigie no ngwenda gukuria kiuria kingi hena mundu ina kio nigetha tuthie kiu kingi. Kuna mtu akona swali gweciria hau ni twarikiriria ndenda tu thagathage hecitu mbere ya tunyitite the next speaker tutambe twite our mom nake oke atwire atiriri ni waingirire thiini wa kihiko na waingira thiini wa kihiko ri ugikora mundu uyu ni agurukaga kana ko kwina mundu ugurukaga kana ati andu aitu ni waingirire thiini wa kihiko na kihiko kiu waingirire thiini wa kio ri ugikora soso wa muthuri waku ni murogi kana ati andu aitu ukiingira thiini wa kihiko ugikora andu acio kou wahikire kwao hena kaundu muciaraga kana maciaraga twana twiri na wewe ndaga tutatu ringi ukora kou uguo andu acio matitheremaga maturaga mathiurukaga handu hamwe ni hena maundu maria wakorire kou wahikire maundu mamwe ni maritu kana ringi ugikora ringi ona kwanyu mucie wewe hana ringi nduhikite kwanyu mureiritu kenda na no muhikite no cio urahikite ni arahurirwo hwaini arainukire
no hena to maundu to pattern yongera thiini wa uturo thiini wa family yanyu uthome tundu tuigana uguo nikio ndenda tunyithanie hicitu nigetha tunyite our bishop our mom okay atwaririe 1 2 3 karibu mom karibu Thank you muno makiria kei to appreciate Ndegwa Bur ni aruta wira mwega na ndirona andu ona a online Karanja wa Ngugi ni makenete muno ni Valentine yo muthi to ni maigua maundu matari maigua ona matari mona na hena kiuria gikwerekereirio Ndegwa Bur na ni uru muno andikite mundu ucio age gucokerio itikira tutonie none mone gugithoma ni undu uria giikarite aya nini nie hotaga gucithoma tondu ucio niguo wira uria njitiirwo mutumia uyu ena kiuria rori atiriri Ndegwa Bur nie ngihika ri ndakorire ne gapisto ndakorora gakoima ingika atia ndumutare ndagitare ndututare riu ucio ngimutara atia baba ni twarugama kigongona-ini oro ringi ngumo no gocini ciaku we ni woheanaga indo iria nene na iria nini mwathani riu we wekorire thiini wa undu ucio ri kuri andu makoragwo mari ndagitari na ni mathiaga magateithia andu tondu ndungite muthuri waku no undu wa gitumi kiu kuri angi nao makoraga wake ni mwega tondu it is not all about marriage is not all about sex ni kuri angi niwe njorua no ndari kindu aprovidaga ni kiguta ringi ucio wa Karungo is very good, he is taking care of children ni mwega ni ararora twana as long as ni akota guteithia mugie twana na ni arahota maundu maria mangi thiei kwi ndagitari tondu ithuĩ tũrĩ ahunjia na atarani ni kuri andu aria metagwo gynecologist na aria mateithagia andu maundu macio. They will help you how you are going to enjoy your marriage, and I'm telling you for sure no guthie note aikoro but ukoro we wirinde ni he mundu uragia kiuria no riri ni abangite gwibanga ni abangite kwiyethera mundu gikana kuma kihiko-ini no angikoo ni urenda guteithika go to a specialist athie amutare uria uguteithia muthuri waku na ona kono geguteithia uguo kahana na no ukona moyo wa tene na tene. Amen. Amen. Kiuna nigwenda kumucokerio nani tondu nani ndikire ndagitari. Yes. Icembe ti muigana wario ta murimi. Koguo no ukorwo na gicembe kinene na guti undu wikaga atia Gikaga. Kuringana na ndeto iria tuthomithagia bishop kuria kwa Ngugi wa Karanja MCTV. For a woman to enjoy sex, darafatara kindu kinene ona kaiga no uguo no gekuruta wira na mutumia akene. Because the part of the woman that enjoys sex, it is not inside, it is top wigirite na hau uguo thiete uguo. So uguo raiga ati ni kanini Ndegwa ri ona kau ona ge kanini ri no karute. So arafatara guthie athomithio oke athomithio guo nige let women also understand no turathi tukimathomithagia andu heresire citindaga na kuunja atumia makikuria bafu-ini wakwathia tutano wakwathia mugwanja kuiga those icio ni stories kana ati andu itu thie kwi ndagitari toguo ndagitari oiga haha na ni ukuona most of the time ona no gukorwo waku ena kigimo kinene ningi ri uroiga ena kanini wonete kau kangi kanene ku Ndrona Daudi wa Chris ni moka na mutumia wake ntuma appreciate na mareho na haha mbere ni wega gutia kiria gitikite ona mauga ni marenda gutarwo na ni marenda kuigwa to add on that ona nie no ndio mutarani no njugi atiriri njira tie mwe yakuraga ki uguo cio wewe na kanini ri ugacaria njira ingi ya kwiyendithiriria kwiganithia nigetha agitua gwiciria uhoro wa kanini agakora ni umwikire ucio ti bishop waria Dorio kiuria ndori atiriri ungihika kundu kuri andu ukore andu aya ni magurukaga kana mundu ni angorotaga kana kundu guku ni kuri kigongona ringi na ringi wahikire wina tuindo twaku wakinya kundu kuria ta miaka 5 ugakorerera ona ungiiga ka biashara gatirugamaga ona mungigeria gucokaniria kaundu gatire kaundu kanyitaga ndwagireire ni kuma
nĩ tondũ Ngai agĩgũtwara kũndũ kũu rĩ nĩ amenyete rĩngĩ na rĩngĩ wathiĩ wĩna ũteithio wa family ĩyo, tondũ o family rĩ nĩ koragwo na pattern yayo, o family rĩ nĩ koragwo na mũhĩrĩga wayo, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa airĩtu matũkora makĩenda kũhikania, na nĩ njũĩ Reverend Jane ũkũhĩtĩkania na ithuĩ, nĩ tũmeraga mwambe mũthiĩ kĩndũ gĩtagwo courtship. Courtship ĩyo tũmũtũmaga rĩ, tũtimũtũmaga mũkarĩe mandathi, ona tũtimũtũmaga mũthiĩ mũgeke road test, tũmũtũmaga nĩgetha mũkorwo na ihinda rĩa gũtuĩrania wega, tondũ kũrĩ kĩndũ twĩtaga foundation, na Ngai ndaigagĩrĩra mũthingi igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ, na kĩhiko nĩ institution ya Ngai. Koguo kĩhiko gĩothe kĩrĩa kĩega rĩ nĩ wega kwenjanaga, na nĩguo my son Ndegwa Mburu oigire atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na red flags. Ũngĩigua mũndũ nĩ ũramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wahikania? Niĩ ndiendaga ciũria nyingĩ ũtindaga ũkĩnjũria. Mamu wanyu rĩ nĩ wakaigana kwanyu? Ũkaigua nĩ ararũga ũka-understand atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ndĩrathiĩ rĩ nĩ kũrĩ na nduma mbere yakwa. Maũndũ nĩ merĩ, kĩũra rũga kana aikoni ũraigua wĩna mawĩigui. Nĩ rĩngĩ na rĩngĩ mwendana na mũndũ kwĩ mawĩigui mũndũ aiguaga, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo chemistry. Ũkarora ũkona mũndũ ũyũ rĩ, korwo ndaheo kahinda rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga na mũndũ ũyũ na twĩtaga compatibility. Onakorwo na weakness mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ kũndũ tũngĩthiĩ na no twake. Ũkagĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria, na nĩho mũtungatĩri okaga nĩgetha tũkarora foundation, tondũ tarĩu angĩkorwo wĩ divorce, wana divorce, ũgakoragĩrĩra nĩ wendete mũno. Kũrĩ andũ Ngũgĩ wa Karanja mendete ihiko mũno, no nĩ kũrĩ kĩgongona mũndũ akoragwo athiĩte nakĩo, ũgakora nĩ wahika mũciĩ wa mbere nĩ wakuithia, nĩ wahika mũciĩ wa kerĩ nĩ waingatwo, na nĩma werora ona warora, and maybe wahikire ũrĩ virgin, ũkoragia atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia njikarie kĩhiko, nĩkĩ kĩgiragia njikare mũtumia, nĩguo twaragia ũhoro wa mĩthingi, ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ hihi nduĩtwo rĩ nĩ rĩahikaga. Gwitũ rĩ nĩ kwarĩ na indo cia maruta cingĩgirĩrĩria gũkoragwo gwitũ nĩ kũhikaga kana nĩ kũhikanagio, kana naguo ũgũrũki ũyũ wa kũndũ gũkũ rĩ kĩhumo kĩaguo nĩ ũrĩkũ. Tigagai kũroraga o makai, tigagai kũroraga o kĩrĩa, o mwĩhumbĩre wa mũndũ, kana kũroraga mbeca cia mũndũ, kana kũroraga atĩ mũndũ ũcio rĩ arutaga wĩra gwa kameme. Yangĩbutwo kameme rĩ, kĩhumo gĩake rĩ, foundation yake rĩ, mũndũ ũyũ rĩ no tũrute wĩra na tũtuĩke a kũrathimwo. Hau nĩho Ngũgĩ wa Karanja nguga mũndũ atanahika tiga kwamba gũteng'erera, amba ũmenye history ya mũndũ, nĩgetha mũndũ agĩkorwo arĩ na atumia atana ahikĩtie makĩũraga magĩkuaga. Simoni mwĩre rĩu hau hakinya rĩ nĩ ngwenda tũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ no ũtuĩke mũtumia na kana no ũtuĩke mũthuri, no nĩ kĩũrĩ kĩũndũ gĩa kwanyu, ũkarora airĩtu a kwanyu nĩ kenda gũtirĩ ona ũmwe ũhikaga, na warora rĩ there must be a history. Na nĩgetha njĩkĩre ũndũ ũcio mũkonde rĩ, tũngĩrora ithe witũ Ibrahimu kũrĩa oimĩte, Psalms 51 ĩraiga atĩrĩrĩ, ithe witũ Ibrahimu rĩ, ta thomera kiugo kĩu. Psalms 51, o mũndũ nĩ arĩ kware yake. Tera ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ kware yaku we. Ona woka gũkũ Nairobi kware yanyu, aĩkorwo kware yaku ndĩrĩ ya kũrekereria, aĩkorwo kware yaku ndĩrĩ yareka ũkinye harĩa ũthiaga, gũtirĩ ũndũ ũkona mwega. Isaiah 51. Isaiah chapter 51. Mwathani aroiga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ mwenda ũthingu, ta thikĩrĩriai inyuĩ mwendete kũhika, na ta thikĩrĩriai inyuĩ mwendete family. Kũrĩ mũndũ ũtũraga akuaga family-inĩ, ũhũragwo no tondũ nĩ ũmĩendete, kana ũtũre umaga no nĩ ũmĩendete, no we tiwe wĩna thĩna, no background yaku rĩ, kana kĩhumo gĩaku rĩ, kana foundation yaku rĩ, gũtihikagwo na gũtihikanagia. Are you getting me? Nĩguo araiga ta thikĩrĩriai inyuĩ mwendete ũthingu, na mũcaragia Mwathani, wĩciriei ũhoro wa rwaro rwa ihiga, wĩcirie ũhoro wa your sister ũcio ũngĩ kuma kũrĩa mwacũhirwo, wĩcirie kuma mamu wanyu karũgano karĩa kwĩraga, ona ũmũthĩ akwĩraga niĩ ndikenjerwo mbwe gwake gwa thoguo, ona tiga nĩ inyuĩ rĩ niĩ gũkũ ndingĩtoi. Koguo aĩkorwo ũndũ ũcio
ndũrĩ wa kinya ũhoro wa gũtuithanio naguo. Na nikio rarora kona thini wa Ezekiel 16 hari mwanake wiho wari muthaka muno wari mwega wetagwo Israeli ithe ari Mohitis na nyina ari Moani. No mwana ucio ni atorire ena roho wa rejection. So many marriages are going through rejection because of the foundation ya mundu o wothe ingiko enjoru ona tuke twikio hiki guku na matege ona tuthie na Ifasha na Mombasa, as long as your foundation is bad uhiki ucio ndukagacira. No utuko wa umothe thiini wa ritwa ria Jesu kwiko ni kuri foundation yegiragio hike kwikorwo kuri kihumo kihuraga muturire waku tukunyitana na ndungata ici cia Ngai ni tondu nikio twititwo twaririe mithingi itu. Ibrahimu ari na muthingi wa thata tondu oime ahikitie mutumia ndaciarire agiciara kana getagwo Isaka nake mutumia wake etagwo Rebeka ageikara ri thata kinya riria Rebeka ahoirwo ni mundu gwetwo Isaka muthuri wake akigia twana twiri nagia twana tutu twa mahatha ni twaruaga na o hindi yo ningi muriu gwetwo Jakubu nake agithie kwa mama we Labani agithie akihikia Lea nake ari thata. Tero cio ngikiria gikumaga thutha gia kwanyu tonwe igwo ciare muthingu. In fact, you are not hustling for nothing. No ginya gukorwo ni kuri pattern ya kwanyu, no ginya gukorwo kuri kigongona gi kwanyu. Ndatangatha na undu wa hinya na maguta maria Ngai anjitireirie ni ukuhikana ni ukuhikania. Ciana ciaku ni ikuhikana ni ikahikania. Kiria kiumaga andu anyu thutha gitigakuma thutha ni undu wa conference yo muthi tondu thakame ya Jesu ni raria wega thiini wa ritwa ria Jesu. Mithingi itu andu ane tukumahoera na nikio rona thenjeri Ngai mendete Ngai no tondu guka wae ari munyui guka wae niwe watotagia makondofia koguo ne kigongona-ini no aritotia na ti kwenda ni undu kware yake ni njikuatia tarikie nigetha nengerane. Wicirie uhoro wa rwaro rwa ihiga kuma wicirie uhoro wa kuria umite na kware iria Wanjiru nie nyenjetwo kware ya gwa Karanja wa Kiruthu na ingimirora ogwo thiini wa kiroho ithe wa ndirito ni witiga ni Ngai gwitu gutire kangirugama tori ucio ngiwe kwanyu kuhana atia nikio Ngai agwitire conference ya utuko wa umuthi urugame nigetha iko wahikeira murogi uhikete kundu gutatheremagwo wathire kundu nwe no uhikie muhiki wa mukosi takamaru maito ndugioke one mutumia uria watumire futwa wira la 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 no ucemanie na mundu wa mukosi rucio urariaga ndiru ya milioni 1 tondu kwao gwi kigongona na nikio twakanio gutotathangia oro uguo tutahoeirwo nie guku taru sande twina uhiki ekumwaura twina uhiki na mbere ya ndemanyitithanitie ni ndimatwarite process ya mahoya deliverance garora mithingi ya muiretu garora mithingi ya mwanake ngamefujanga nigetha kiria kianathukia kana kiria kiriaga kana kiria guthie gukora kuria tori mwathenjeri Ngai manyitithanagia magongona meri igongona ria kwanyu na kigongona gia gwitu twarehwo haha twana turia tuguciara ni tupepo tugutura na thina na maithori tondu tutire mundu watuonire wa gututinyia mukonyo. Ndatangatha ritwa-ini ria Jesu kuri wothe uranjigua na uranyona ona kungikinyirira hikeira muthuri wa mukosi kana wahikeira mutumia wa mukosi kana waingirire handu ni undu wa thina thakame ya Jesu ni raria wega iguru rianyu na ni mukuohorwo na mutikuma ihiko-ini cianyu inyue ni nyue Ngai ekuraise ta Gideon nigetha muciara ciana njega ciena rucio rwega. God bless you so very much. Wapi makofi yake Bishop before we carry the Bishop. Hena kiuria gwenda gukuria Bishop. Kwina mundu kundu ahikaga no wathie wahika ugekora family yao ni mathia kwa ndwago. Yes. They had witchcraft na undu ucio ka affect family yaku. Yes. Ki undu ucio ugiteithia family yo atia? Ingiteithia family yo ndemere atiriri Gideon ri ithe na nyina mari andu ago ungithoma thiini wa ibuku ria Judges 6 Gideon ahandaga
Gideon nĩ arutaga wĩra na nĩ atũraga umagĩrĩrwo nĩ Ngai akerwo atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũndũ wa bata. Akoria Ngai ndĩ wa bata atĩa na ndirĩ kĩndũ kĩega nyonaga. Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba-inĩ ya thoguo rĩ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩahandirwo nĩ baba wanyu. Warahũkia ũtukũ wethe ng'ombe ya mĩaka 7 na ĩngĩ ya mĩaka 7 umomore kĩgongona kĩrĩa na nĩngakũhotanĩra ndĩ mbere ya Ngai. Kuoguo angĩkorwo kwĩ mũndũ wahikire kũndũ gũikagio mbũgũ, angĩkorwo gwĩ kũndũ wathire ũkĩiguana nĩ wonaga tũmaũndũ, Ngai wa Gideon arĩ muoyo na nĩ egũkũhotanĩra na nĩ ũkũhũrana mbara ĩyo na nĩ ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangathĩra magongona mothe maĩkorwo mahandĩtwo kũrĩa umĩte na mũno mũno ũkoragĩrĩra atĩrĩrĩ, to makesi mau nĩ mongoragwo namo ndegwa mburu, ũkoragĩrĩra network yaku na ya mũrataguo nĩ ihanaine. Angĩkorwo kwanyu nĩ failure ũhikagia failure because it is a network, unless you seek for the servant of God to break those foundation, to speak to those soul ties. Okay, horidania ndanakoma na Kamau, ndanakoma na Kimgetich, ndanakoma na ũtangĩtĩkĩra, maroho mau matũraga makũhikĩtie. Na nĩkĩo ũrona airĩtu athaka mekĩrĩte marangi mathiĩte tumboka no tondũ athuri arĩa mamũhikĩtie ndarĩ etigithũkania namo, ndarĩ mũciĩ akarũgamia. No nĩ tondũ wa Ngai nĩ mũkũrũgamia mĩciĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Na maroho macio masoro ties na nĩ wega ũkeĩtaga kamũcemanio na rĩmwe ũkandĩka ngĩkoma na Kiprono, ngĩkoma na Shiro, ngĩthiĩ hana, ũkandĩka ũkoya marĩtwa mau mothe ũgacarendokera Ngai. I want to divorce all this. To nikio rona andũ aingĩ mũrathumbũrwo nĩ spiritual husband, spiritual wives, nginya ũkaiguaga ndũrenda mũthuri waku nake ndarakwenda, to rĩngĩ aroya gĩcirũ kĩrĩa kana akoya gĩkamau kĩrĩa, tondũ kũrĩ kĩgongona warutĩirwo atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũtuĩka satisfied na kĩhiko kĩanyu. Nĩ ndaria, nĩ ndamũteithia, nĩ igana megũthiĩ kũbuta tũu tuothe wahikire natuo. Na hĩndĩ tũraragia ngũgĩ mũkauga atĩrĩrĩ atĩ ma ex macokaga o hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtania. Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ gwĩtwo nĩ thakame. Nda divorce uga Mwathani Ngai, oya moko maku wega, iga Mwathani Ngai, ũtukũ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩothe ndanaingĩrana nakĩo gĩgĩa thakame, gĩkĩa mũkoci, gĩkĩgiria ngacĩre kĩhiko-inĩ gĩakwa, ndetigithũkania nakĩo. In Jesus' name I bless you. You are disconnected. Thank you. Rĩu andũ nĩ mekuona andũ, tondũ no ũkorwo hena mũndũ mburu gũkũ arathiĩ akũhoya Ngai amũhe mũtumia, no arorwo spiritually akoneke na athuri 5. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo mũno. Na rĩu gwĩciria tondũ bishop nĩ atũhoera. Na mũnyaka mũtumia wakwa ndaima aigue ngiuga disconnect nĩgetha ndagakĩmenye. Thank you so much for that wonderful presentation. Ndathio hiũhĩte ũguo. Rĩu ndĩrenda tũthagathage hĩcitũ wega nĩgetha twĩte maitũ wa kĩama oke nake atwĩkĩre mwaki wa hiko. Nĩ weka wega nĩ gũtakũ maũndũ marĩa andũ maraingĩra hiko-inĩ arĩa marendana na arĩa ũguo. Arĩa twĩkuo thĩinĩ na nĩ kũnyitanire. Tũkorora naku. Ndĩrenda nyita thima ũguo. Na ngwĩraga enda wana nĩgetha ũtũre muoyo na cukari na thakame ũrano nacio. Na nĩkĩo kĩhiko itarawaki tondũ andũ matirenda wana. One ũguo. 1 2 3 karibu sana. Okay, utwaririe dakika icio. Karibu sana. Thank you. My microphone. Haya. Thank you. Hamjambo? Happy Valentine. Happy Valentine. Ero cio ngĩwerwo nĩ wake amotige wana. Na ti wana wa ithako, nĩ wana wa kĩhiko. Tondũ kĩhiko wa Kristo wetu anathi nawe nginya mai mahiũ na wambui wa gĩthongo. Ndakũririkana wa pastor wĩtagwo Samson. Nĩtũthiĩte thiaga ũgathimirwo kilomita nyingĩ mũthenya wa mũico. Njĩtagwo Wanjiru wa Kiama kana Dr. Love.
tondu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nyendete kwaria tiga wa wendo, tondu ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita, githĩ tiguo? Arĩa me kĩhiko-inĩ nĩo meraga arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ kĩhiko-inĩ ndorete mĩaka 40 na mũndũ o ũmwe na ndiracenjania, na nĩ mũĩ ũrĩa akoragwo ahana na ndirĩ na thĩna, nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai aheire nĩgetha ndungatage. No rĩu nĩ ngoretwo kũrĩa gwakwa obici ngĩkorwo nĩ athuri, na nĩ mũraiguire arĩa mũrathikĩrĩirie redio-inĩ ya gũkena, nĩ ndĩraugire ndĩna kĩeha tondũ athuri maranyandĩkĩra atĩ nĩ mararumwo mũno nĩ atumia. Nĩguo athuri, nĩ njũĩ mũtingiuga tondũ ta rĩu ũroretwo kũrorwo. Mũndũ mũhonoku akaruma mũthuri akamwĩra ndũrĩ kĩongo kĩega, nĩ ũgũrũkaga, ndwĩciragia mbere ya ciana. Reke nyambe ndare atumia haha, hau niho haregeretie kĩhiko. Tondũ ndũngĩnjĩra nĩ ndirĩ hakiri, ũcoke hwaĩ-inĩ nĩ ũrenda ngũtungatĩre, gũthiĩ na hau ndĩhe. Ndĩramwĩra ũrĩa manjĩraga atĩ wakĩama handũ ha irumi ta icio rĩ, ti kaba thiĩ ngarĩhe koinange, na tondũ ũcio nĩ arenda ngacoka rũciũ akũndungata ta sadaka ĩgĩtwarĩrwo pastor. Nĩ twaragwo harĩrĩirio wega mũno. Na rũciũ no ngacoka. Mũtumia ũretĩkĩra kumagarwo nĩkĩ gũkagĩrwo supergonoria? Nĩ mũramenya kwĩna supergonoria? Enda kĩmũndũ kĩu o ũguo kĩhana. Nĩ mũĩ gĩakwa gĩkoragwo gĩkĩrwaru na kwĩ hĩndĩ ona gĩkũrega ndawa. Ngabocwo kũina hau. Mũrata wakwa Merima ndũkarakare. Rĩu ngauga mũrata wakwa we Kiama ndũrarakare. Wendwa wakwa nyua ndawa tũthiĩ mbere. Ũgatunga tũrwĩmbo twahana kũu. No ithuĩ rĩu atumia tũthikagĩrĩria iria cia Ndemethio tũgatemana nacio. Kwanja rika rĩrĩ inini ke mũthuri ahoyo ngiriage tinda hau eohete ngahurio rĩmwe nĩ ũngũka ũrathimo ũigue mteja. Mana ithe nĩ cia kũinaina gĩgatinda kĩna kĩeha na nĩ thikũ ciake ũratinia hĩndĩ ũratũma atinde atuĩkĩrĩte sawa. Na ndĩrauga ũũ tondũ Ngai augire nĩ hagĩe kĩmundu gĩkĩ nĩ kĩoneka kĩna ihoru mũno, nĩ tũkĩhe kĩ mũteithia. Na kwĩ hĩndĩ ndĩrerĩte atumia tũkiuma kanitha that twetirwo ateithia no aingĩ twĩ tormentors. Gũtarĩ mũthenya wa Sunday twĩ tormentors. Twetirwo pillars cia mĩciĩ no hĩndĩ ya weekday twĩ caterpillars. Nĩ mũĩ caterpillar ũrĩa ĩrĩaga maboga? Ũguo nĩguo tanukaga mũthuri. Mũtumia ũngĩ gwitũ Nyĩrĩ wa PCA Ngirũndi tondũ nĩkuo ndakĩrĩ, akĩheo gũthiĩ kũhunjia, akĩrwo nĩ mũthuri ndũgĩtige wabanga. Kĩmwe ndikwenda ũrimũ, ũmenye nĩ rĩrathiĩ kũhunjia mũrĩmo ũrĩa, wĩbange, cai ũrĩ hau, wenda kũhiũhia, wenda kũnyua, na ndathiĩ. Mũthuri akĩmũrũmĩrĩra, agaikũrũka, ambata akambata, agĩthiĩ agĩikara harĩa kona. Mwana wa ithe witũ agĩkĩrutwo na gũkũ na ibuku, ndongori, aiyũrĩrĩirwo one ngoma. Nĩguo mũthuri arauga harĩa kona. Nĩ akinyire agĩũka kũgeithania pulpit, akiuga Mwathani agocwo, ĩtagwo Wanjiru wa Kiama na mũthuri wakwa mwendwa wakwa Kiama nĩ akũhete ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndangĩhotire gũka nĩ ũndũ wa haha na harĩa. Nĩ mwaciamũkĩra? Makĩigua harĩa thutha tiga cau. Wahenania niĩ itanagĩgũtũma na ngũkinyĩrire nyone gũkũ ũkaga kana nĩ ũrumanaga ũrĩa ũnumaga. Nĩkĩ ahunjĩkire? Nĩgĩtiahunjĩkire na thoni. Atumia nĩ tũigĩire andũ aya atĩ no marute ũira witũ ona tũtarĩ ho kana tũrĩ ho, githĩ tiguo? Na he ibuku thomithagia narĩo ngauga that there are 5 requirements of a married man. Mũndũ wĩna mũtumia. Requirement ya mbere ya mũndũrũme nĩ sex. Nĩ mambĩrĩria gũkĩnda. Nĩyo number 1. Tondũ athuri mombĩtwo have sex in abundance. Nĩguo mombirwo.
na nikio wonaga tuticonokaga na ndamenya ndi mitambo-ini nigetha ona uria uri nyumba aigue, tondu mundurume angiciria horo wa sex agirio ginya ofisi iri arutaga wira ni kumenyekaga kwina kaundu koru, ginya kana kanathari ni kamenyaga gwi kaundu koru, tondu gathi kumwira dadi teacher alisema pia mamako, uratinda gukwaregete na indo iria cingonie pia mamako. Dadi tuliambiwa vita bia mamako niguo gutuikaga, tondu uraregire maundu uhurite muthuri airite mithirimo tondu no ku niki wautio ndu rindu atumia amwe guku mangitwarwo ngundi mangigicindana na mateke na nundano no sadi ungiona makiina kurutwo mwatuka-ini wajaurire mwatuka-ini matuka wari kunduku gutiari na muthuri haria ugaga riu uria arahaturwo na niwe uhatirite akoro wikwaya-ini auga iuria marinda muno na niwe unjikitie mwatuka-ini na riu uyo rainira Ngai akurute mwatuka rekei ndimwire rekei twikage wega tondu buku ya Maraki inya ni yugaga ati turekondagwo uria wothe twiranaga kuu micii. Ni kuri mundu ugaconoka muno muthenya wa muico aturite na uira, no haria ibuku rirauga wamwiraga kihi giki ngutha ringi Ngai wite muthinjiri Ngai ititakuoya atungatiria me haria mbere uhure makobi hari kimwana kiriga kugutha bishop Gudi kimuti tini kiramu suspect na mutumia wake gikimuhura within a month guoko kuu kuonjete gugathira. Tigai guthaka na ndungata ici cietagwo athuri tondu ni muthinjiri Ngai wa kuu mucii na ni agirirwo ahoe neke magongona maku. Inywe na inywe athuri tiga guikara ta mundurume bwege na uikarage ta bwege na wi muthinjiri. Kwi muthinjiri uthia ta nguku njurire ni kuri athuri mukinyage na hinya mukimenyaga ni inywa thinjiri na mukororage kuu. He muthuri ndathire na guku kiria-ini akinjira ati akomaga kabanda akinyonereria gwake ngimuria komaga kabanda neria ni nyumba ya mahiga ni irumi cia mutumia ucio ndiakimuteire tondu ndamenyaga uria ndirauga ngimwira wainuka woe banga na tuba wambirie kunora ruhiu na ndwarie na mundu wanora ugatematema karugiri riria mama arahetuka ugatematema karugiri ahetuka aingira nyumba uge orimwe no temithie ruhiu ru ihiga-ini auma roretie itha mangi niki kiahitana kamwira niwe ndauga kuma umuthi ungikanjira kana unume ugathirira ruhiu-ini ruru ni ndaturia maru ni ndahera. And I'm telling you gicoka semina kuu muthuri anjirire nginya ngua huragirwo bathi ndiamwiraga atemane ndamwiraga acokie undurume ona inyu ndiramwira mucokie undurume akorwo wi haha na ugaga no turirie mama twenda umuthi utwire kana ni mama muthinjiri kana niwe ki we wi nguku njurire na ni ukumira na ugambe na kuiguike na nginya ciana ciigue. Nginya ciana ni imenyaga muthuri muire muthuri wina heho. Koguo na tungigoca guku na turuge na tugikinya muthuri gikeno giake gikinyaga murango-ini uria aroria makuinuka atia tondu akwamba ikio kiugo riu ni ndukunjirite nduri mbia ni ndionire waumira kuhotha. Imagine nginya ukuhothaga ki yani tubara tungi tworimu ndiamwira atumia na athuri twanina tubara tu micii itu will be literal heaven on earth. Na ndamwira number 1 is sex. Ni mwagirirwo gukorwo mukiurania kiroko tondu muonaga ngitungata muthuri ucio wakwa ni kurwara ndiconokaga ngiuga ithuĩ ni twendete ndeto ĩyo koguo tutanokĩra ni twaranagia kwĩ ngagũro hatigakorwo hakĩrĩ ũmwe mũrwaru kĩndũ gĩothe ni communication. Nigetha angĩkiuga hang'obanĩire ingĩhire ngakĩmwĩra nĩ twĩthambe tũthiĩ kanitha. And then ladies, number 2, our husbands
want clean, smart spouses. Atumia atheru. Tiguthera Sunday. Nitagukoma gwito Sunday ndiroragĩra atumia. Wa mama mko sawa. Urai ruhi mwihurire iruhi. Mnakuanga sawa. No kũrĩ ũngĩthiĩ gwake mande hwaĩ-inĩ ũmwĩre ndũkĩnjĩtĩre mwene gũkũ. Tondũ tiwe. Tondũ nĩekĩrire mĩtoki ĩranunga. Nĩekĩrire t-shirt ĩrauga ukimwi huua. Kana korwo nĩ wa Nyĩrĩ akauga no wa ngũkũ. Arĩa maratũire Kiambu no kaba kabogo. Those are not enticing t-shirts. Our husbands want smart spouses. Sawa? Ati ginya t-shirt ũrĩtunyanaga na gũkũ semina. Seng'enge ni ng'ombe. Nĩgetha ũtindage nayo weekend. Na weekend nĩyo mũthee atũraga kũu. Thĩtiguo wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩega. No thakare. Niĩ na ndĩo mũkũrũ nĩ ũgũkora rĩmwe ngĩenda gũtica mũthee ngĩandĩka t-shirt, sexy girls are hot. Hau no aigua handũ hagwetwo mũtumia. Sexy girls are kona gĩakuhĩrĩria gũthoma. Gĩathoma noho gĩgũkũhutĩria. No rĩu araihĩrĩirie na ma-t-shirt. Ndĩrerire andũ kũndũ ũhiki-inĩ mũtumia kũrokire aici nĩ mahuha biringi ene mũciĩ makiuma harĩa nja. Aici magĩũka na borithi. Borithi igĩũka, aici nĩ mora. Borithi makĩambĩrĩria kũũria mzee, tuambie waliingilia wapi? Mama hĩndĩ ĩyo ĩ haha ena mbũcũri ĩrĩa ĩtigagio maitho. Nĩguo gũkomete. Ena mbũcũri na ena urara na jini kana sweatpants. Rĩu ĩrĩ hau ihana mũndũrũme. Mũthee agathiĩ harĩ mũthigari agathiĩ he mama tondũ arauga nĩ watchman. Soja. Uliona walipitia wapi soja? Wacha kuniita soja, mimi ni wife. Ndureke tumenye we wife utige gũikara ta soja. Our husbands want smart spouses. Sawa? Na nĩ marĩ kĩndũ kĩngĩ mendete atumia ndĩmwĩre. They like domestic support. Domestic support is when you shut up. Rĩu tũgambaga ta kĩnanda nyũmba ndũngĩaga wa kuga inegene ũkauma inegene ũkarehe mũcene ona nokĩo twĩragwo athuri multitaskaga. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thigũkũ-inĩ tiga kũmwĩra ũhiki ũcio uma mũke ũramũhe cio ũhiki ne wĩra-inĩ ũngĩ mwega ũramũkenia nayo ũramwĩra no nĩ nyina akamĩrĩ na burana ya kanyau. Tiga wana nĩkĩo njugire ngĩambĩrĩria tũtige wathi kũririkania mũthuri ona nĩonaga burana ya kanyau. Ndũreke ũtungatwo ũine haleluya mwakĩrĩkia mwahurũka no ũkĩmwĩre ũhiki ũraithĩ ndũkiuma mũke. Hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ mũkenu nĩ agũkwĩra. So we give them domestic support. Twĩ hamwe na inyuĩ athuri ithuĩ twendete inyuĩ nĩ kuona na nĩkĩo njugire tũtherage tondũ arũme mateithagio nĩ kuona magakena mũno. No ithuĩ nĩ kũigua. Koguo arũme learn to compliment us. Ndehumba wega njĩra I'm smart. No angĩ no nginya ũrio ndĩ smart. Ũkaigua kĩauga ithe ndũrĩ na icio ndwĩrore na kũu. Nĩworaga mũtumia ũcio ngoro. Ona gũthiaga kũhoya rwĩmbo kanitha-inĩ kana kũhoithia athiaga kwambĩrĩria na maheni. Ati wamĩrĩ nĩwe kũhoithia mũkũndekera ndĩna kaũma ndanyitirwo nĩ kaũma na haha ngĩambata. No nĩ ũndũ ndanagĩa na confidence ya the man of the house. Twĩ hamwe. Ũngĩũria mũthuri tũirio tũu tuma twega. Thĩ tuona nĩ ndanina nĩ wana wa ndũĩ ũratinda. Athuri ona inyuĩ matwendei tũcokerie wega twĩrei maũndũ wega na tũkũmũrugĩra na mabuku. Sawa sawa? Sawa sawa? Koguo tiga gweterera ũrio ĩra compliment your wife. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtũkenagia mũno. Kĩndũ kĩngĩ atumia mendete na kĩrĩ mabuku-inĩ. I have a book called His Needs, Her Needs. Kiugaga financial support. Na nĩkĩo rĩrĩa tũkugaga ũhoro wa red flags. Mũirĩtu ũngĩona kanda ya gũtwara auti. Yaruta wareti yarutĩra na haha rungu kĩũra rũga. Ciake ndũgaciona.
Ĩrarutĩra rungu tondũ nĩ kũreheire out, no rĩrĩa mwĩ mũciĩ arutagĩra na kũu. Na ingĩ waleti nĩ igucagio mũno nĩ mbĩa. Ndiũ kana nĩ mwathani ũrakaraga. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwambagĩrĩria kuga nĩ wonete waleti yakwa gũkũ, ndakugĩte ndarĩ kĩndũ. Mũndũ wakwa njethithia akũria kayuma nake, yuma na mbeca nyingĩ mũno cia gĩkundi tondũ nĩ ũimanire ciathiĩ ciahithwo. So women need financial support na mũno mũno kwendwo, tondũ ũngĩaga kuonia mũtumia wendo, na nĩkĩo ũiguire kũndũ gũkwĩragwo karung'o. Ũcio ũroria karung'o nĩ mũndũ wĩna notes to compare. Nĩ mumunja ũcio. Na nĩ mũnogoku handũ. Na nĩkĩo rĩu aramenya kuga gwake kwĩna karung'o. Tondũ mbere ĩyo rĩ araroranagia nake. Mũndũ ũcio nĩ mumagaru. Na akanogoka. Koguo ndĩrenda kuga ona inyuĩ athuri nĩ mwĩiguĩra. Ti ũndũ na size, nĩ ũndũ na njĩra ĩrĩa ũgwĩka maũndũ na makĩria tugo tũrĩa ũrakĩaria ndeto ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Sawa sawa. Na nĩkĩo njĩraga atumia hau onaho mũtikahonoke mũno. Tondũ na ithuĩ twahonokire tarĩ ũrimũ atĩ ona ũngĩũrio ndĩkuo mũndũ wakwa. Ndakwĩra nĩ ũkũmenya ndĩna Jesũ, nĩ ũkũrĩkio kũrĩkio. Hau nĩ handũ ha kũheana ũira. Ti wĩna Jesũ. Ndũmwĩre that's my boy. Ĩni, ndũhonokokete. You are encouraging the priest of the house. Sawa. Sawa sawa. Ũraruta ũira hau kota gũtũma gĩtagwo gĩkwa gĩtuĩkĩre. Na nĩ ũgũcoka ũrute wĩra mũnene. Sawa sawa. Fanya kazi ile ndwetagwo mũteithia ũke ũhũre nguo. Kana ũrĩme, kwĩ macini na angĩ mangĩkomborwo marĩme. Waku warĩ wagũka gũsatisfy your husband so that mũiguaga prostrate gland. Athuri arĩa marwaraga mũrimũ wa prostrate mũthiori-rĩ, matirwaraga nĩ tondũ matirĩ sex, tondũ matiĩkaga sex. Marwaraga tondũ ĩyo ndũmĩ-excitaga we mũtumia, and you can excite it in many ways. Ona kwĩra mũthuri waku Ngai ĩno manika nda yakwa yehumba ũũ, akenaga nginya kagrandi karĩa onako gakenogora na kũrĩa gakaigua wega. Na mũthuri ũcio encourageagwo na agathathayo na agathakio, ndũkaigua arwarĩte prostrate. Rĩu ona agĩcoka gũka maũndũ ma sex getĩte mũno, gũtirĩ kĩndũ gĩũru gũkũ thĩ ta prostrate gland ĩrĩ ndakaru, ĩregaga wĩra na nĩ mũkĩũĩ wĩra wayo. Yakĩrega ithe ndwarwara. Tiguo mũndũ gwĩtwo pastor. Na nĩkĩo wonaga twekĩra ũhonokio nĩ wega ciagĩrĩirwo ithiĩ sababa. Salvation and your love life. Tondũ nĩkĩo Jesũ etĩkĩririe andũ mahike na mahikanie. Mwathani akiuga Ngai, a man shall leave his wife, his mother and father and cling to his. Kayo kagũkiringi gwĩka atĩa harĩ we. Ithe ti rĩrĩa auga ndutige ũira. Ũguo ona nginyĩtie mĩaka ĩrĩa ũrĩ hau, ona ingĩakorirwo rĩ ndĩrathiĩ kũhothithio njĩrwo kwĩna ngagũro rĩ, ngũgĩcoka harĩa. Na Ngai nĩ mwega ũgũcoka na ndũgũcererwo. Ũgũcererwo nĩ kanitha. O Mwathani nĩ amenya nĩ watungata mũthĩnjĩri Ngai wa mũciĩ ũcio. Sawa sawa. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we are the enemies of our marriages and we are the keepers of our marriages. The choice is yours. Ti kũgĩa mũno. Ndĩreraga andũ angĩ majengo na gũkũ slums kamora nĩ kũrĩ wendo kũrĩ Ruda na Karen. Nĩ mũgwĩtĩkania nani? Because the languages are different. Arĩa marorania we ũthondekire kĩ? Kamirioni 3 ithire kũ? We nĩ ũkũnjĩra ũhoro wa milioni icio 3. Aya marera na mũndũ wakwa nĩ woka na tũmatharu. Ona ni nĩ nguonete kamutu. Reke tũrĩe. Nĩ ũndũ wa kũhang'a mũgagĩcokanĩria ngatho. Na nĩkĩo slums gwĩtwana tũingĩ. Kũu nĩkuo wendo ũkoragwo. Na Mwathani angĩcokerwo a pick couples, I can promise you, no a pick couple ciendaine in the slums gũkĩra ithuĩ tũikaraga wegega. Koguo nĩ ndĩrenda tũkenanie, tiga kũrora mũtumia arĩa ndĩraugire ũrathomithio nĩ mũthuri na gũkuoire ũtarĩ kĩndũ,
wagia masters ukamwira I don't think you are my class. God is watching from a distance. Twe hamwe. Ucio tari nikio waigua kuria ni guteithanagio we ukena tumatharu wahura nguo nawe mwako-ini ukena kamutu. Andu acio ithe matire ngwataniro. So communication is the best life skill in life. Communicate to each other. Ona ndagukinya karanjira tiga kunyimbira ta indathire amba madire menya niki gikurakaritie. Just communicate and tell me na irokiaria ndunauga wega. Ni haha witanauga wega mugakirana sorry. Thimutiathie mbere. Ithe mutiathie mbere. Na riu atumia ingi ni tugiragia athuri aitu matuike productive. Ni kumekira kieha. Ni ria turari mitambo-ini ndaugire githuri gitungatire kiroko kirokaga office secretary akao ni director. Hi director. Ukanda teno ndigeithanagio guo tondu ndiriragia maundu mau. No ririo rigia kiroko thondeketwo wega kana ta wa Chris. Uthiaga ukiuga na ngari-ini hakuhi andu morie ko araguruka. Hallelujah. Hallelujah. Tondu uma mutungate na riu ona ndure na bata na aya marakinya. Hi boss, how are you? Masrete ndramona ona bwana dio ndungimona tondu mucini utungatirwo wega. No akorwo wirirwo thi ukiumaga uga nawe ni ukumenya ni nguma na karia ka best na njoke nyinuke. Kei tutige kuherithania uguo na micii twendane na turorane na we wa ndigwa tondu ri kwenda kwariria nginya ndigwa. Tigaga guikara hau withikiire ati ni wakwiriirwo. Biblia irauga wako ndukinyitie 60 ndukandikwo list-ini ya atumia ndigwa. Gia mundu na nikio njiraga atumia ndigwa wetirwo kahwanyua tiga kwihuga kana ni urono ni muru wa nyina na muthuri ni wakuhikitie. You have your conscience that you can take coffee and go home. Na iko ni unywe kahwa nawe wambate ngoroba cia hoteli ri gota kuinukia supergonoria utige twana twaku. I am saying it is good to be social. Na widows mwetekere muorio mutige mwitio tondu ni ukuroroka na igaka karanjuria na tiga tongu toria wathire. No ugakumuthe na gatwike mundu. Ugathambie gathuri gaku wega na gatwike mundu na ringi ona ni ka mundu kena hinya wega nduriheanaga cia karungo uriugaga nie ni ndakinyire githe tiguo. Koguo ngwenda kuga atiriri, we are the enemies of our marriages, not to tuike the friends of our marriages. Na tumia muno, let us act like. Hede ya bishop akugaga horo wa Kerimuri ndiciririe horo wa Abigail. Rigwire muthuri ni aroka kuragwo ni Daudi. Atengerire na tukeki akimwira ria tutu. Tondu muthuri ucio akona ritwa riake riauga ni Kerimu. Koguo akurumire na urimu. Akiria na agicoka. No riria Nabali tona akeigua ni aroka kuragwo ni akuire ni stroke very soon. Daudi akienda kuhikania kiririkana. He mutumia ndonire very wise. Waragiriria muthuriwe. That's what I'll go for. Abigail agituika queen. Ni undu wao atumia ndirauga tukihikio kana tume kuria turi. No uge ni ugutwaraga kunene no gatwara muthuri waku kunene no gatwara family yaku kunene na muri ikaraga mukenete. Gaida kimurathime. Oh, wow, was that wonderful? Was it beautiful? Leo nina ona kiuria gya kwa gukuriria haha utana ikarathi. Is it good to have sex on Sunday before you go to church? Mukaba kuri mana. Ate Sunday. Nigwenda kwirwo hau handikitwo mutikarumane Sunday. Akorwo ni Sunday ukirai tene. Ni mutikigocaga mukamba kuhoya. Mutikiambirire morning glory ri ana haria 5:30. Sunday timehia kwi mutumia wahikire na miaka 60. My friend ajigwa ngari ya radio ya Inoro agiuka akinjira ndoka counseling. Ni hikitio ni muthuri twendaine muno wina 68 na ni ndina 60. No tumenanaga ni kunjira maundu mau Sunday. Ndakaraga muno ndamenya uria muthenya ucio wihuri. Mwatiga orimu. Ndimurio thia kanitha riku akinjira.
ngimwira nduona wa bishop ucio aga maguru haleluya haleluya ni uri arokeirio ka morning glory ni mutumia wake tambiriria kunengera muthuri maundu make matukinina mweri anjirire acuragirio kuguru kwa mburi gutionekaga kabere no riu kuigagwo fridge atinagie hau ni undu wa kurokia maundu mega horo wa Sunday ni wehere ukira tene soke othi kuria urathi. Thank you. Kwena mundu na kiuria, kuna mtu akona swali? That's beautiful. Kuna kiuria, microphone. Uria kiuria giaku. Uria kiuria. Mwathani agocwo. Niona kiuria giakwa no kuria. Wakiama no wakwira ati mutumia ndagirwo kwari wathigwa aikinya miaka 60. Ye ko ni mwakite na muthuri muthuri akue. Ucoke okione rubaru rungi. Tondu kikiyo munini. No ugitiga muci uyu. Ni oke ku. Etigwa ndauga. Niguo ndauga ndukohwo. Bible yugaga it is until death do us part. Kogwe ngiki mutua death ni ao kana yaingira nayo yo mweri. Ungikiurio mehia meha maguthi kuhika. Aroria kana no atige indo icio cia ku atige nyumba yo makite na muthuri ucio. Akahike kundu ku. Tiga gukua mirigo. Tiga utatiga ndakora. Kuri utatiga ni ungiona ria family yo irakurehera bunjo na magoti na kiri. Ona ni gugutiniria wendo ri. Na niguo wina wendo muhiu na njamba no njeru ri. Uga mutige mugethe. No ungimera makugaire kiria kiri giaku metikire kuua. No wona kwina haro he muiritu muronire arari gwaku. Muiritu ura watunyirwo indo ciothe na agitigwo muthenya wa mathiko haria city mochari haria mochari. Ndirari nake counseling. Na muiritu ucio aranjirire nginya ni arakanjire cira. Na akanja cira ena thayu. Ena thayu. Na ni ndirona ni kairitu kega. Kimundu kiria Amerika kiranjirite ni kirenda. Turagika guo. Let me tell you. Waikara wi mundu mwega, watiga indo ta icio mere to hell. Riu mwene tu cia kumbuka na ndege. Ndi agaikare maju. Etiguo. Na muhanganire mutige uiru. Nyua hiku. Orire wethera mundu mwa introduce na wona tarathi wega kamera. Oka. Ndirona tarathi wega tigana nakio. Ucio ni uiru. If you decide to help. Tondu Ngai ni akenaga andu eri manyitana. Sawa. Kogwo ndirenda kuga it is okay. No ungiona ukwaga kuhika mugicira miaka 5, 6, 10 no utige. Tanie ta Wanjiru no ndige. Ngakore. Na tugethe na mundu wakwa. Nini mautatiga ndakora mugikuyu ni ugite. Na no utige ciana kuu uthio gakene. Kau no kaundu. Tondu no cithe tiguo no atige ciana kuu athie agakene agacoka agagukena. Kwena mundu na kiuria kingi. Another question. Hena kaundu athuri gaturakaragia muno wa kiama. O hindira wihariirio kaigua aringo na kigokoro gwokero gutiri uhoro ucio. Kaundu ka warume ni gaturakaragia uru muno. Okay. No horo ucio ni mwega muno. Kogwo kaundu kau ni mukwenda tu address. Na tondu hindi twambiriria maundu maingi muno menjira. No tugucokia ngatho cia mai. Mundu ngi wina kiuria? Twaranirie. Anyone? Haya. Onegera. Buru uria kiuria kiu. Anyone who have a question? Nigetha turikiririe. Oh, ni mundu urauga ati eragwo no nginya arutwo kwao. Nyina ugaga no nginya arutwo kwao. Tani niguo nderagwo. Ndi form 6 nderagwo ni mami no menye guku we ni we irigithathi. Guku karutwo no hiki. Na riria ndaugaga ndire kindu no hindi ndandikwo makingurira nguo etari onekana yo hiki. Tondu ni marenda ndukio ni aria manumirire. And it happened. All of them wedded in church. Kogwo uyu arauga atiriri mami wao amwiraga no nginya arutwo kwao. Nake mwanake aramwira athie magaikare. Mwanake ucio ndirona tari speed enacio. Ako ni muhonoku ni kwenda arenda narua. Riu ri kurutwo kwanyu ri to nginya kugie kiuhiki kiria kia limousine.
no muke muri andu anini mwike maundu na bishop haha munyitithanie muthikuria murathie tondu riu aciari aingi nao utocio urauga uguo aciari aingi na ndiramakania ni aria marenda a come and see wedding tori wao koguo kerwo weterere nginya ukarutwo nigetha baba wanyu akorwo aria na athuri a kiama kiao nigetha akorwo ni ndirera ciana if you feel you want to get married wenyihie umere to nginya baba tukorwo na kiuhiki kiria kinene no tukorwo nawe na mami na nyina na arugamiriri na mutungatiri na tunyitithanio na turathimwo riu ucio mami ni ndirona ni acio mendete kiuhiki kinene gikwario ta mweri umwe no wenyihie we ta mwana umathaithie umere financially uria guikaire na ndurenda kwihia guthi kwa mwanake utatwaritwo anake no ari amwe wathie wa mumbo hanini arakuria nilikukujia si niwe ulijireta menyerera hau muno ndukanorio kiu reke ume gwa ciari na kirathimo na to nginya ume na kiuhiki kiu kinene ukurathimiro ni atungatiri. Thank you, that's wonderful. Finally kiuria kia mwisho wa kiama atumia maita maingĩ no moragia ati wira wake ni hea muthuri no atũraga nja hata ukimpea helicopter doggy style ciothe kifo cha mede naki no aimaga nja ya kihiko mutumia tocio ngimutara atia ucio ni roho ria twirirwo wa foundation tondu agikorwo ithe wa mwanake ucio ari murogoti ni kuria athuri matenda kuona thikati agukua roho ucio na guthie naguo koguo na ungimwinengera ta sadaka igitwarirwo bishop tamakadare nyita tamakadare nyitira guku no ari etha na ni waingi uiguaga ati umagarire ni mwanyonire TikTok ara ndaragia horo ithe wa Mwangi acokire nyumba akoma na meidi giti-ini nake nyina wa Mwangi aingira na niguo heanaga kimuria Ngai ithe wa Mwangi niwe we iguru ri uyu akimwira Ngai nyina wa Mwangi tiwe uyu ni ndikanywa njohi ringi akorwo tiwe uyu we nawe uikarire ta nyina wa Mwangi niki arume ni andu ogi mahana Ngai koguo ri ni umuthaithe no thie mahoya no thie katoroni no thie kuria kungi na Ngai ni agukuigua. He looks at the motive of our heart. Sawa sawa tondu andu aya tutingi mahota ta imagine ungierega kwira mutumia rucio rucini uhurire Godfather ndina mathiko na nyuki mutumia agikihura Godfather na thuti akineana no tha thita-ini akiririkanio ni murata we ni uraririkania turathi tauni kugura indo cia cohiki wa mwana wakwa magithie mathie ri makirana mari ranji mukawa maingirire makiona muthuria o uria wa Godfather igirirwo metha iguru rikairitu ararumia nguku mutumia mugi muno akira ari angi uria tondu ni wa cukari ri tani twihithei tukarire mwena uyu ungi tondu ndamuona ni akugwa mutumia agikihitha na aratake no nguku ararumia kairitu maika ikarari akihurirwo halo wakaro ni murikirie mathiko muthuri akamwira we tiga kunegena muno ni hindi kuraikio tiri maika ikarake mera tarekei muigue aya makiria guruki kimuria ringi haro ni murikirie riu biu riu ni hindi turauga mahoya ma mwisho ni nguka unjigire tuirio twa hwaini mutumia akiinuka ri agerire ona haria ma she was like Abigail no muthuri oka erekanirie giti-ini akingorota akiurio ke mathiko ari ugikirie tiri muno no anoga acokire akimwira atiriri tanja atiriri wakaro mathiko mauma ma ngukwire ukurumagia kairitu kana mauma ni muthiete na mugacoka kimwate kairitu kaunyonire yani he andu tangikana akimwira tureire ranji kuura nyina ng'ania na nyina ng'ania na ndunoka kuonorania metha ngukwenda nginya tene
That was the end of that man going out of his marriage. Kugu atumia tugie ugi sawa guthi kuononania metha nduri ndureka ona kurira gukira gitumia kiruaga tikaire tukeragwo niwe ni ndathiaga ndamukora na kahiki ngaikara kona tondu ndakirira mikawa miega ni ndiendete ndamukora na kongoera muiritu Uzia wale muthe akihugura kuga mwambia asanti agakora nini kati asanti Naganina na gauma, and that is the end of the story. Totire twarua tondu riri aha nago oyo ari wa property. Angĩkorwo nĩ customer ngakurumania metha ithe ndiaga mbia. Angĩkorwo nĩ wakiri ũgũcainaga maratathi ithe ndiaga mbia. Tiga gũkurumania mũtumia ũrĩa ona na mũthuri guo ti othe makorwo marĩ otharia. No na inyuĩ athuri mũtiga gũikara ta wa karo tondu maheni mamwe methoni. Mau mathiko maima maritu muno. Ndenda tunyithanie hicitu nigetha twite our bishop nigetha okay 1 2 3 karibu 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 karibu. Asante sana. Mathiko macio ni mega. Nitwacokia ngatho muno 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 makiria ni undu wanyu gukiririria na guthikiriria tori ucio ngi kuri kaundu athoma koguo nitugwitana ringi Karanja wa Ngugi na my son na mam tondu andu ani ndamenya fiu ni maigua wega na ru tondu wa mahinda na mathaa ningienda turugame na maguru maitu twinogore wega tondu kwinogora gwa kiria ni kumiria turaumiria. Hallelujah. Si tumefurahia sana. Gwenda kushokeria Pastor Degwabur kamweke gaka nigetha ashokeria andu online ngatho ashokeria inyuĩ mukire ngatho na nigetha riu tutuike a kuhinga tucokeria taringi. Karibu sana my son. Wow, tuhurire our bishop mamuruhiru wega no tuikare thi ndagika imwe. Wow. Tareke nyone mundu wa igua muthenya ucio ni wathie wega hoai-ini ucio ni muthaka mundu wathoma kaundu na mundu wamenya uria mathiko ni ma mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Akiama we maundu maingi muno we maundu maria watuonia we hai ni maingi muno. We are so grateful. Thiru ti arathimo na to kurathimo githu tutiathoma na arabu riu maundu ta maya ni wega muno uguo makarehagwo thiini wa nyumba ya Ngai githu tiguo. Ndamwira I know this will be a challenge even to other churches. Once in a while na twarikanira ni aigana metikania na ni to nginya tweterere mwaka uthire tugoka haha ringi no tubange o gatagati-ini ka mwaka tubange kiundu kinene ningi tuke haha githu tiguo tuke twaranirie Daudi wa Kristo ni auti njega warehe mundu waku agoka auti agakena riu no kiinuka ona ugakorwo reirwo maundu mothe handu ha guthiaga mathiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So Ngai witũ ro mũrathima tumucokerie ngatho na nyambie na gucokeria Ngai witũ ngatho ni twoe moko maitũ tuhurire Ngai witũ ruhiru wega uria uratumire hurirai Ngai witũ ruhiru wega. Ngai ahuragirwo moko iguru ria mutwe waku mundu wothe oya moko iguru ria mutwe waku hurira Ngai witũ ruhiru wega. Ona bisheo ni hurwo andu moete moko tuhurire Ngai witũ ruhiru wega. Amen. Tucokerie our mom ni undu wake undu uyu ti mundu urakuguriirie uyu ti mwiri na thakame uyu ni roho wa Ngai. Hurirai our mom ruhiru wega na moe moko manyu muge Ngai witũ aromurathima. Ngai witũ arokuongerera utugi arokuongerera riri ona thu ciaku iroka kuhoya uteithio hari we. Ngai arogutumira destiny helpers aingi muno makiria nigetha utwitage maundu ta maya thiini wa ritwa ria Jesu. Mure iruhiru ngiru wega hamwe na family yaku na kanitha wothe wa Grace Chapel ni twacokia ngatho ni inyuĩ Reverend, your wife, the whole team. Ngai amurathime. Tucoke tuhurira wa Kiama ruhiru wa magegania. Ndimwirire o ndaragia na ihenya aragia uguo kahora no agaikara agituthecaga dose
ona niĩ mwenyewe angĩkorwo niĩ mwenyewe ndaigua handũ ũcio he handũ yaingĩra, I can imagine everybody else. Ngai witũ oro mũrathima na mwĩke wega. Hena njamba ĩ haha, ĩno nĩ njamba ya goro mũno na ya bata mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Mũhũre iruhĩ wega. Ngũgĩ wa Karanja ũmũthĩ atinda na mũcemanio wa MP wa Kĩharũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Twaririe nake gwĩ thaa 10 anjĩra mũndũ wa Ngai no ngũka na niĩ ona nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkia na nginya cai ndie ndĩranyua. Ndamwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũgũka na timu yaku na atuĩka wa gũka. Na ithe ndatũtwarithia wega. Na ithe mũtionaga ũrĩa atũhostaga na gĩtĩo na wendo mũnene. Tambai mũmũhũre rũhĩ wega. Mũcoke muoe moko manyu muge arorathimwo. Arotũrĩrio riri ũcio. Ngai amũhe favor thĩinĩ wa mĩtambo ya kameme. Agĩe na kwendeka. Thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC kũrĩa YouTube aheo riri ũngĩ mũingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai aromũtũrĩria family yake na wongerere twana twa mahatha in Jesus name. Ongerera twana in Jesus name. Thank you so much. Harĩ andũ angĩ abata mũno na mũndũ ũngĩ wa bata. We ta wĩhutie ngoro uge niĩ ndĩ wa bata. Ta imagine korwo mũtinoka igongona rĩ harĩrĩirio. It could have been so bad. Na harĩ ũndũ ũmwe wa mam ndendete tũndũ tũnini ũrĩa mũndũ ehũmagĩria atĩ no acio atano Ngai akwendaga maigue akũnjĩraga mangĩũka atano tũngĩrĩa mainũke. Kamera ihĩa kĩrĩa rĩa Ngai aca niĩ Ngai ndanjĩtĩte njarĩria atano ndingĩthondeka igongona ta rĩrĩ korwo ngwendaga atano ingĩthondekire metha ya andũ aigana. No rĩu gũtirĩ metha kana handũ hatarĩ na mũndũ. Ta nĩ twĩhũrĩre iruhĩ wega. Thank you so much. Thank you so much. Ngai witũ amũrathime. Timu yothe ya yuma live. Twambe tũcokerie erori aitũ a live all over the world. Kũrĩ andũ me Middle East, kũrĩ andũ me gũkũ Kenya, kũrĩ andũ me UK, kũrĩ andũ me Dubai, kũrĩ andũ marĩ USA, kũrĩ andũ marĩ Europe, kũrĩ andũ marĩ all over Africa. Nĩngwenda tuoe moko maitũ harĩ kamera ĩrĩa tũmere mũrorathimwo. Nĩrĩkũ ĩ live, nĩrĩkũ nĩ ici cierĩ. Oyai haha tungatĩri na atarani aitũ hamwĩra andũ aya rathimwoi. Arĩa me kamera ĩyo oyai mwena ũcio muge aya marathimwo na aya tuge mũrorathimwo. Na mũtikanacoke Kenya moko matheri. Gũtirĩ ona moka dipotwo, gũtirĩ ũgacokio arĩ ithandũkũ, gũtirĩ ũgacoke mũthĩni, gũtirĩ ũkareheana mbia ciake irĩo nĩ andũ ao. Twamũhoera kĩrĩa gĩothe mwathire gwĩka nĩ mũkona maciaro na mũmenye nĩ tũmwendete. Twĩhũrĩre iruhĩ ithuothe. Ngai witũ aromuраthima. Ũndũ wa mũico ngĩrĩkia kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ wega rĩrĩa waingĩra nyũmba ya Ngai nĩ tũraharĩrio. Everybody was asking me tũrarĩhio mbia cigana. Na niĩ reke ndĩmwĩre tondũ nĩ ndanabanga ũndũ ona ũgĩkorwo ti mũnene ta ũyũ. Ta rĩu dina iria njũĩ ũmũthĩ couple cikũrĩhagio 4,000. Na I want to assure you in the name of Jesus, gũtirĩ, I am 100% sure gũtirĩ andũ maheo kĩrĩa twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kũndũ kwaheanwo ũgĩ ũrĩa waheanwo haha. Ũgĩ wĩna Ngai. Ndĩmwĩraga ona rĩrĩa twathiĩ na mam na nĩkĩo ngenaga twĩ nake na wa Kĩama. Nĩ kũrĩ gũtarwo na nĩ kũrĩ kwarĩrio waganu. Ithe tikaba twaragia ima. Rĩmwe nĩ mũhingũragira TV ũkarigwo nĩkĩ ũrathikĩrĩria. Ũkarigwo atĩrĩ, what am I listening to? Nĩkĩ ndĩraigua nĩ ndeto iria ciaragio nĩ iheti na gũkũ bara na rebi na agũrũki ndĩrathikĩrĩria. You know, but the ciugo irario ta icio irario nĩ wa Kĩama. Ciugo ciena Ngai. Ciugo icio tũrarutwo nĩ mama. Ciugo icio ndĩraria haha. I am 100% sure. Semina iria ciothe ciuma kuo gũtirĩ andũ maheo na mainũka na kĩndũ kĩa goro ta ithuĩ tuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na igũrũ rĩa ũguo tuma kĩgongona-inĩ. Twĩhũrĩre rũhĩ wega. Koguo niĩ no nyende nawe ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We ũngĩigua na ngoro yaku nĩ ũkwenda kũheana sadaka yaku ya kwĩyendera, your love offering, nĩ ũndũ wa gũkinyangithia magũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na watungatĩrwo. No nyende ũcoke mũhuko waku ũrute sadaka yaku. Na wewe online ũngĩigua nĩ warathimwo, woe namba ĩno na nĩ hope our technical team na Ngai amũrathime nĩ mwaruta wĩra mwega mũno ona kwĩna thĩna ũrĩa uma kuo wa thitima. Moe namba ĩno 0720 32 32 09. Again 0720 32 32 09. Angĩkorwo nĩ warathimwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ maguta marĩa maruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ciugo iria ciario haha
na tiga nĩ mathaa nĩ tigo tũgũbanga hĩndĩ ĩngĩ tondũ twatigia maũndũ maingĩ tũtanaria he ciũria tworio tũtinacokia nĩkĩo ndamwĩra no tũgũbanga na ihenya no angĩkorwo nĩ warathimwo nĩ hau waigua na wendo ũrĩa na wega ũrĩa uma gũkũ no nyende ũcoke mũhuko waku we wĩna thimũ yaku ũtũme sadaka ya kwĩyendera thĩinĩ wa thimũ ĩyo nĩngũhana gĩtĩo mũno Asha Zeito you bring an offering basket here tafadhali very quick mugateithagia reverend tondu mukamwĩtĩkagĩria rĩu nĩ etĩkĩririo atungate ndagakĩrutage wĩra wa Asha kwĩna Asha kana tiguo reverend ũgetĩkagĩrio ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩ akegwatĩra kĩrathimo kĩu ndĩmwĩraga is an opportunity to be blessed ti atĩ tũtingĩka ũguo no nĩ twendaga ithuothe tũgatuĩka partakers a kĩrathimo kĩu ngwenda ũrũgame haha we ũrenda kũheana sadaka yaku ya kwĩyendera ũrũgame nayo nyita tu my sister mũthĩ nĩ gĩthomo kĩega nĩ ngwenda tu ũke urugame na maguru maku sadaka yo yaku ire kwiyendera ure haha heane namba oro ringi ni 0720 32 32 09 igukonia ritwa Jane Kingori o ringi 0720 32 32 09 Ngai toro kurathima ni undu wa gwitikira kwirutira let me tell you kire giothe wanaheana kwa Ngai gitiuraga you can imagine kuhariria igongona riri we are speaking in terms of hundreds of thousands ugakora ni ririte makiria ma ngirigana ria kindu nginya kunyitania mitambo eno gutigira pastor Bull ni akinya gutigirira Ngugi ni akinya na Ngai akurathime Ngugi tondu ona nduna turihio uri urihagia maundu makura turirie no guka Ngai arokurathima no tungiuka ume guku moko matheri tondu our mom ndari etikira mwana ono maigira ume moko matheri katutangituika kirathimo kiondu ucio we wina yaku uko haha urehe na Ngai witu akurathime we wina sadaka yaku ukira na maguru maku reheo haha na Ngai witu arokurathima na gwike wega njokere we winayo sadaka winayo yes ukaiyo haha ukaimurehe turenda turikie tuhinge by the way matha ona ndigitie ndagika igiri nigetha njokie mama Ngai aromurathima wewe online maundu maria makwaragirio haha ni marako affect we uraigwa he maundu makuohete kigongona gya kwanyu naki na mbeo twakuhe no wandike SMS githe tiguo mam bishop no wandike thiini wa WhatsApp Ngai aromurathima mukirutira na mbeo to ya sadaka ne yakwandikira nginya mutungatiri umire nie ndi na thina uyu na ni ngwenda undeithie ni ngwenda uhoere Ngai witu aromurathima may God bless you aria maroria namba ringi for the last time 0720 32 32 09 mundu gwitwo Elijah Ngai arokurathima seeing a young man urerutira wira uguo urerutira na we mwanake wendete Ngai mwanake uyo angorire ngihunjia handu faraini nikyo twagire riria ndaturire thika nikyo twagire orata angorire ngihunjia na akienda uria njikaga na tugituika arata more than 2 years koguo ni njui murutire wake wa wira na nikyo riria aranjirire ndiroka ndiraria na mam ndiramwira we need to encourage these young men nikyo akuheka kanyamu gaka ndugagatige metha-ini iyo njiraga mundu no utari na ici 2.5 thi ugakahoyagira ugakoya na iguru uguo mamu agutwiraga ukera mwathani ndikwenda ici itwike iroto mwathani ona ni no ndathime na milioni igiro na ni njake ingiaka gwakwo na ni eta ku ndingithwa ithe tigwa andu a Ngai witoro murathima na mwike wega we ukunumagira thini wa Facebook no uthi wethe Ndegwa Bull Kenya thini wa Facebook ungikorwo ni ugubatara namba yako ya thimu ringi no wende kunjaria mitandao-ini 0721 151 743 Ngai amurathime Daudi wa Kristo ngio ni gitio kiu gwitire Wanjira murauma handu na mutumia waku uria Daudi wa Kristo ruhiru wega ajuria muraregete kunjita niki ndamwira brother turetanite uguo turetanite anjira na riu urona ate ndamwira uka anjira twina mutumia na niku kana githe ndoka Daudi Ngai arokurathima ni wenyihie uguo ni wenyihie ucio na mutumia waku amenye ni ona ndigugucokeria ngatho muno ta mutumia uyu tondu he tundu tuthondekeire kanda eno he ndiratutangaga na riu Ngai ni aguteithĩtie uthie na mbere oro uguo muhure iruhiru wega ni tondu mundu agia na mutei ni kuhoya riu murugame na gitio nigetha tuheo kirathimo ni our mom rugamai na maguru manyu Ngai toro murathima ithe tutiarathimo na twabanga hindi githi mutiguka ni ndamucokeria ngatho aria maikarite thi nguhoya tu na gitio na wendo munene murugame until next time Mungu awabariki tukaribishe mama yetu our bishop thank you so much God bless you rekei tuhoe mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia ni tondu wa wega waku no tugi waku muthamaki ti theru Ngai ithwe ni kubanga tubangaga no mukinyaniria wa maundu ni we baba ni twaria o ta uria ugututumite twaririe ngoro cia andu aku
nĩ ũndũ we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko Ngai ithe witũ. Na kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa Thaburi 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Mwathani ũgũtũtũmĩte tũke tũrũnge icũrĩ, ũgũtũtũmĩte tũke tũriũkie kĩrĩa gĩkuĩte Mwathani. Na nĩ tũrenda gwĩtĩkia mũthamaki mwega Jesũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene Mwathani. Twatangathĩra bamĩrĩ ciothe igũkinyĩte mũico nĩ ciagĩa na thabarĩ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ kũmetana magoka kĩgongona-inĩ Mwathani, nĩ ũndũ kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ kuohorwo, kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ thayũ, kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ ũgitĩri Mwathani. Reke kĩrĩa gĩothe twaria ũkiume thutha Ngai ithe witũ, na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ makaũririkanaga Baba. Nĩ twakinya kumagara Mwathani, ngũmaneana moko-inĩ maku. Nĩ ndaregana na mahinya na maroho marĩa marũgamaga njĩra-inĩ makĩũria andũ muma kũna mwathiĩ kũmũthamaki mwega. Ndamanengera araika aku Baba, nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Jehova Ngai kĩrotwarana hamwe nao. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera andũ aitũ a online Mwathani, kuma rĩrĩa tũingĩrire makoretwo marĩho hamwe na ithuĩ mũthamaki. Twarathĩra arĩa matarĩ ihiko twatangatha nĩ mekũgĩa, nacio iria mahikĩte mĩthingi-inĩ ĩtarĩ mĩega Mwathani nĩ ũkũmahonokia. Twaria hinya wa gũkũũrwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Baba, kũngĩkinya kũrĩ irumi cia ndĩra, irumi cia marĩtwa, irumi cia thakame, irumi cia gwĩkora, tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũthamakĩre magongona macio mothe, tũmagithie hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, na tuge kĩhiko kĩha nĩ gĩkũrũgama, kĩhiko kĩharĩrĩirio nĩ gĩkũrũgama, ihiko cianarotwo na cianagekwo Mwathani na ikarĩrĩrio maũndũ, kĩgongona ĩtĩkĩra kwarahũka, na nĩgetha ũheane mĩthingi mĩega igũrũ rĩa ihiko ici Mwathani. Rathima atarani aitũ, ona Ngũgĩ wa Karanja nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega bũrũri-inĩ Mwathani. Tũromũhithĩte thakame-inĩ ya Jesũ, atũrĩ arĩ tawa na ũtheri wa andũ aingĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ akinyagĩrĩria andũ aingĩ. No na mũtungatĩri Ndegwa Bull, mũrathime no mwĩke wega. Ndamũrathĩra gwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa rũirũ, ona gwĩtĩkĩrwo nĩ rĩera na mbeca Mwathani, ona kĩgongona kĩrĩa mũharĩrĩirie kũndũ kũrĩa awa mũthingu aume ũmũthĩ na ũhotani mũnengere harĩa he hake. Thengio nĩ Dr. Kiama Baba, koretwo na mũthuri mũrwaru, tũtirĩ twamwĩta akaga gũka. Jesũ mũrũ wa Ngai, mũkinyage mbere Mwathani na ũkamũhotanĩra, atwĩkagĩra hinya Jesũ ona na mũrimũ nyũmba. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahoya wĩke ũndũ mwerũ. Ndahumbĩra mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu, kĩhiko na relationship rungu rwa maguta makwa thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Mwathani tuonana rĩngĩ nĩ tũgagũtĩa na nĩ tũgakũrathima, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen.